Ndona maundu ma ahota kumarita tondu ni akoretwo thirikari-ini for so long. Ni akoretwo thirikari-ini for so long. No ari na quality nginya ingi nyingi muno iteithagia mutongoria. Wa mbere ni ari wendi wa bururi wake. Mwai Kibaki was a patriot. Tarora nginya maundu makonie mau. Maundu matoire me proscribed hakuhe miaka 50 kuma tuheo wiyathi. Ni ihinda-ini ria Mheshimiwa Mwai Kibaki tuona nginya maundu maya kururungana maunduire magicoka nginya ona ciama ici twiragwo ciama cia thuri ciacoka wega kahinda-ini gaka ka Mwai Kibaki na officially niguo mau yatigire gutuika proscribed sect mau iratoire eigitwo kavati iria uiguaga mungiki na chinkororo na iria ingi ciothe ona mau toime andu avatoria mari andu avata ni Mwai Kibaki woka kumaruta hau no ngugaga ahutirie sector ciothe one muthuri mukuru nginya nake na yuthi ni ukuririkana hingo yo neguo nie ndari thiini wa youth movement tugakia mwaki munene muno tukoiga kama sio sasa ni sasa hivi turenda nake wathani-ini na utongoria-ini na tutari turaingira bunge ni ukuririkana hingo twakitie mwaki munene muno tuigaga ni turenda we are 75% of the population tuigaga ni turenda gukorwo thirikari-ini tukiuga handu ha gukoragwo na thirikari irarora maundu ma yuthi turenda thirikari ya yuthi irarora maundu ma thirikari ihinda-ini riu thiini wa clameria twekirire na mapambano maria twarehire niguo tuonire ministry ya yuthi thiini wa thirikari ya Mheshimiwa Mwai Kibaki niguo tuonire National Youth Council ikiumbwo niguo tuonire National Youth Fund igithondekwo Youth Fund ona ni nie ndamecoreire kiria logo kalogo kau onaga gacoretwo ka Youth Fund ni nie ndacorire na guoko gwakwa kengo karugano kanini gigacora no uria gakoragwo uguo wonaga kawai kena kamutwe kau ndekirite ciringi hau ya Youth Fund muthenya wa kuruguria Youth Fund ri Mheshimiwa Mwai Kibaki agiuka ahingurirwo logo eo akimirora akiuga na hii shilingi sitakuwa mzito sana kwa kichwa yake leo nie ndahirwo report ngirwo kiugo kia munene is not a suggestion he kaundu iga niguo twarutire ciringi hau hari gaciringi tugikira kamutwe kau kariho ni nie ndagacorete no ngugaga atiriri nginya muthuri mukuru niwe warehe maundu ma National Youth Council arehe Youth Fund aheana ministry ya yuthi tondu ni aroraga muno andu ayaethi na nginya andu aria heaga wira tondu ta hingo wira wa yuthi twaurutaga na mundu wetagwo PS Murugo PS wamenyaga maundu muno makiria so ngwendaga kurikiriria kaundu-ini gaka ga statecraft na maundu Mwai Kibaki aneka ona tukirikanaga manini he maria maingi aekire mahutagia sector ciothe na muno makiria statecraft yo yake niyo kuhaya wega andu aria andikaga wira andikaga andu mahotaga kuruta wira nikio wonaga thirikari yake agithie wega niketheba tigwe amwe aria macakaite a Kenya tabaka baribari aria mararuta ndumiriri cia macakaya na tukwambirira kure mwena wa Machakos tigwe nao a Kenya mamukirite mwena ucio wa Machakos mamukirite gikuo giki kia president wa gatatu wa bururi na njira ihana atia. Rais Mwai Kibaki atakumbukwa ni kiongozi ambaye kwamba aliweza kuweka uadilifu katika nchi yetu. Aliweza kuhudumia wananchi wa Kenya bila kujali makabila yao, dini zao na tabaka zao. Tutamkumbuka kwa mengi katika hii nchi yetu. Ni mtu aliweza kuleta demokrasia, aliweza kureform nchi hii yetu, mabadiliko kama ya constitution. Ni yeye aliweza kupitisha constitution 2010. Ni kazi yake ya mzee wetu Mwai Kibaki. Tukiwa tumepata mshtuko siku ya leo, na wala si jambo la kusikitika sana, kwa sababu sisi kama binadamu tunaamini ya kuwa tutaishi na iko siku tutaondoka katika hii dunia. Tunaomba Mwenyezi Mungu aichukue roho yake na aiweke mahala pema. Mzee wetu ni mzee ambaye kwamba ametuhudumia kwa namna ambayo kwamba nchi yetu aliweza kuweka demokrasia, akaweza kuwahudumia watu bila kuwajali tabaka zao, wa chini na hata matajiri. Aliweza kurekebisha nchi hii yetu, akaweza kuinua economy ya nchi yetu. Ni mzee ambaye kwamba tutamkumbuka
kwa kuweza kujali maslahi ya nchi yetu, hakuweza kujali maslahi ya kibinafsi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke mahali pake pema peponi. Itakumbuka kwamba Rais Mwai Kibaki ndiye president ambaye aliweza kufungua uchumi wa Kenya zaidi kulinganisha na rais ambao wamekuwa katika nchi yetu tangu tupate independence. Kama kijana ama mkaaji wa Kenya, ningeweza kusema kwamba nikiangalia sekta kama za bodaboda alifungua uchumi wa imports na akafungua ekonomi yetu kwa mwananchi wa chini, ukapata pesa zimeongezeka katika taifa letu la Kenya. Kwa hali ya infrastructure alifungua akili za viongozi ya kwamba tutagoja mpaka miaka ifike 1100 ama 1200 kabla tumefungua nchi yetu kwa njia za infrastructure. Tuliona alifungua Thika Road, amefungua mabarabara Mombasa Road, alifungua mabarabara kila sehemu ya nchi yetu ya Kenya, na hiyo ni jambo ambalo liliweza kufanya taifa letu kuenea ama kupata ustahimilifu wa kiuchumi. Kwanza tunasikitika sana kwa kumkosa. Alikuwa president mzuri kabisa, kwa sababu sisi wazee ni wale wa retire, na alikuwa anatupea kitu kila miaka miwili ikipita, alikuwa anatuongeza kitu. Kwa hivyo kama ameenda, tunataka aende salama. Sawa. Letu kwa leo ni kukuwa na fardhi ina lillahi wa ina rajiun kwa rais wetu wa tatu Kibaki. Kibaki kwa kweli alipatiwa cheo akikuwa tayari amekalia wheelchair, na kukua kwa wheelchair alipitisha Disability Act 2003, na hapo ndio walemavu walianza kusikika na kutupatia haki zetu. Sisi tunasema tu wa ina lillahi wa ina rajiun. Kibaki pale kuna ile vitu mingi alifanya kuhusu sisi walemavu. Sasa sisi tunaasesiwa, tunapatiwa wheelchair, tunapatiwa masomo, na tunamuombea radhi pale amelala. Alikuwa rais wa maana, alifanya economy yetu ya Kenya ikakuwa sawa, ikapanda na 6%. Ni rais anajua hutu ni nini. Kibaki, tukisema ukweli mambo ya Kibaki katika lifestyle yake ya kisiasa halingangana, na kukuja kupatiwa kiti, alikuja kupatiwa kiti kama amekalia wheelchair. That means disability wanaweza ongoza Kenya, tushaiongoza Kenya, na tukipatiwa hata sisi opportunity tunaweza tawala Kenya. Iyo ni miario ya amwe magicaka ya kuma mwena uria wa county ya Machakos, na nituko tugithie mwena wa Kilifi na kutoikwe na kwa Kilifi andu aria maracakaya gikuo kia president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai Kibaki makuga atia. Inaweza kusema Kibaki alikuwa mmoja katika wale rais ambaye hatujawahi kupata rais kama huyo kabisa. Maana Kibaki alikuwa ni mtu wa kupenda watu, aliweza kutengeneza uchumi katika nchi nzima. Hii area yetu peke yake alikuwa akona mpango wa kututengenezea irrigation scheme, lakini baada ya yeye kuondoka hii irrigation ikapungua. Kwa hivyo mimi mpaka sasa ninaamini kwamba kama Kibaki angekuwa ile maoni yake watu wangeyasikiza, na wale waliomfuata kama ni miario ya amwe makirita kana makirita ndumiriri ya macakaya kuma monocio wa Kilifi. Thini wa studio twina mundu gwitwo KJ ni mubunge wa gukuria Dagoretti South. Ukana igwa mundu akwirera yo Media Communication Center ukamenya ku ni Dagoretti North, waikuruka hau kionda kidogo ukaingira Dagoretti South kwa kogo tuko twe neighbors. Ugikihiganire kinya guko abawete kire atiriri tugaga murio waitu tondu ici cia kire ithaka cia Waiyaki wa Hinga, ithaka iria waiguaga igitwo ithaka cia kundu gwitagwo kia Wariwa, Gatwikira, Muthangari, migunda eno yothe yari ya Waiyaki wa a Jaramogi Oginga Odinga, ekwari andu metagwo Bildad Kagia, o tene ocio magikaya makiuga not yet Uhuru. Kaundu kauga giuka gokite Mheshimiwa Kenyatta akiehera, Moi agiuka
moyoka kuma mwaka wa 1988 ni kwagĩire na klama nene muno tondu ni ukuririkana niguo guke gukia 1990 mundu gwitwo uyu akoragwo ari muhunjia Dr. Timothy Njoya we umwe wa mithenya iria minene muno thiini wa history ya katiba riria Timothy Njoya aheanire sermon kanitha-ini wake akigirwo utuku ni tari we wahurire ngengere ya katiba icenjio no ni kwari na wira ungi munene muno warutitwo hau kabere no thirikari ya Mwai wa Kibaki igiuka guthurwo mwaka wa 2002 nio igite ati undu wa mbere megwika ni gucenjia katiba na gugikia na kiraniro meranire menak makiuga thiini wa matuko igana rimwe ni tugucenjia katiba change the constitution in 100 days no riria maingirire thirikari-ini Mheshimiwa Mwai Kibaki hingo ni ukuririkana ari iguru wa huru baru ari mundu murwaru aumete accident-ini na ona kwari na kiundu gitaramenyeka hau thiini wa thirikari andu ni mateganire muno maingira thirikari-ini gutegana kwa view magitegana nginya magikinya haria uraririkana muthenya Mheshimiwa Raila Odinga moimerire tauni mena mundu gwitwo Mheshimiwa Kajwang magithie makiria raji tauni magithiururuka na maguru magicoka makihaica ngari iguru akenya matoi kwina thina thiini wa thirikari na Mheshimiwa Kajwang akeinithia rwimbo rwetagwo bado mapambano akiuga vijana musilale bado mapambano Raila usilale bado mapambano akiuga atia ati kwina njatokano thiini wa thirikari ya Kibaki Kibaki akiremwo kurehe katiba thiini wa miaka iyo itano ya mbere no riri acokire tondu toimire bara-ini Kibaki na ugi wake wa gisiasa nio ire advantage ya post election violence kuonia atongoria he bata wa kugia na katiba njeru akiruta wira munene muno ginya wa wuiguithanio wa view tondu ta gwito Ndagureti South hingo yo yari Ndagureti no nene twari na Mheshimiwa uria riu ni Mheshimiwa Senator Bethi Mugo MP wa PNU no katiba-ini githondekwo nie ne ndaingiririo kamiti-ini ya Ndagureti ndiko chair wa katiba thiini wa Ndagureti nie ndi ODM Mheshimiwa Bethi Mugo PNU tukirwo ni inyu murarugamirira katiba thiini wa constituency yanyu ugikika uguo Kenya ngima no ngwendaga kugweta u kaundu ka bata ni ati katiba iyo yokire githurwo tari Ndagureti yathurirwo na 75% ni undu wa andu kurutithania wira me miena yeri ya politics uguo Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ugitarwo katiba ya Kenya 2010 utongoria uria arehire kumanagia na rugendo ruraihu rwarutirwo ginya rugiuka rukiingira Bomas ginya tugiuka tondu slogan iyo ni ithu twamithondekire kundu gwetagwo CMD na kwa hingo Mheshimiwa JB Muturi Mheshimiwa JB Muturi chairman CEO ari mutumia wa kuma gwitå Ndagureti wetagwo Jerry Kabeberi metha-ini yo niguo ndekirire kiugo thiini wa campaign ya katiba ate katiba ni sasa kama sio sasa ni sasa hivi igituika campaign iyo na twarutire wira munene muno thiini wa niguo kiririgo na icungwa uyu kairigo na icungwa na tugikihotana katiba-ini no ngugaga thiini wa legacy ya mugathe Mheshimiwa Mwai wa Kibaki katiba ya Kenya agereirwo gukorwo agikungwirwo muno ni wira munene arutire kurehe katiba iyo riu ri Nderitu Murithire ni governor wa kundu gugwitwo Laikipia etaga Kibaki mama reke tuigue ndumiriri ya governor ucio wa kundu gugwitwo Laikipia Nderitu Murithi ona akeria ni ukuigua ni mahana-ine thitha kwaranirie reke tuigue miario yake. But obviously it's a very sad day for Kenya. The third president has occupied, without a doubt, a leading position in the transformation of Kenya. He has been in public service for a very, very long time, from his days as finance minister through being vice president, leader of opposition, president of Kenya. He is credited with Vision 2030, another key transformative ideas in the Republic.
he is associated or credited with the new, with the Constitution of Kenya 2010 and many other key initiatives that have put Kenya on a trajectory of transformation to achieve better lives for Kenyans. So we are all sad. As you know, his health has not been good for some time, and he obviously has had some of the best care in the world right here in Kenya, and we thank the various teams involved in looking after Mzee these last 4 or 5 years. But I think that's all we can say for now. I think the whole nation is in mourning for the loss of such an illustrious son of Kenya, a man dedicated to a better life for all of us, and a man who has spent his entire life bringing about or working to bring about that transformation. Ucio ni gavana wa kundu gwitwo Laikipia Ndiritu wa Muriithi etaga Mutigaire mama na andu maranjira ngwire ni wega muno ni uratariria na wina history njega muno makiria no kamira njukite kuri andu Kenya mbendore mwiroreri kuria Naroko nakuo Naroko tuigue andu aria maracakaya gikuo gia president wa gatatu wa bururi wa Kenya marauga atia. Nĩũraigua bica ndĩrĩ na mũgambo ũrĩa wagĩrĩire na wathondekwo nĩ tũgoto gũtwara mwena ũcio wa Naroko na Kenya gũtwara nginya kũrĩa Siaya ciana ko tuigue andũ aikaria Siaya mararuta ndũmĩrĩri kana maracakaya atia gĩkuũ gĩa president Mwai wa Kibaki. La kusikitisha kuamka asubuhi ya leo na kupata habari kwamba rais mstaafu Mwai Kibaki ameenda kuwasalimu wazee. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu ule wakati ambao Kibaki alikuwa kiongozi hapa nchini Kenya, maisha yalikuwa mazuri, maisha yalikuwa na urahisi. Ukiangalia jinsi ambavyo alileta masomo ya bure, amefanya barabara zimekuwa nzuri, mashule zimejengwa, hospitali zimejengwa. Kwa hivyo kifo chake ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya. Ilhali kumekuwa na mambo potoshi ambayo alikuwa anasema kitambo kwa kwamba mzee ameaga, lakini kwa leo hatukutaka kuamini. Tulikuwa tunadhani ni zile furushi za kitambo kwamba ni rumors ya kwamba Kibaki amekufa, lakini vile ambavyo tumepata ujumbe tumehakikisha kwamba mzee amekufa ni jambo la kusitikisha sana, na tunawapatia familia yake rambirambi na Mungu pia kaiweke roho yake mahali pema peponi. Okay, kwa majina mimi naitwa Paul Oko Dhiambo. Mimi ni mkazi wa Siaya na nafanya hapa Bondo Junction. Mimi tumestuka leo asubuhi tukisikia mzee Kibaki ameaga, na mzee Kibaki ametuongoza vizuri kuanzia 2002. Sasa sisi tunatoa tu rambirambi kwa familia ya former president Kibaki. Mzee amekuwa ametuongoza vizuri, hata akienda kupumzika mzee apumzike kwa amani. Mungu aweke roho yake mahali pema, sababu alikuwa mzee wa ujasiri, ametuongoza na idhamu. Mzee alikuwa mzee mwenye ako na akili yote alikuwa ameweka yote kwa uongozi ya Kenya. Kwa hivyo mzee Kibaki ametuongoza vizuri. Mimi naomba tu hata watu wengine kwa sehemu zingine zote tupigie mzee rambirambi, tupigie familia rambirambi, mzee aende apumzike kwa amani. Hiyo ndio naweza sema kwa mzee Kibaki, alale na amani. Asante. Mimi kwa majina naitwa Brian Onyango. Narudisha shukrani zangu zote kwa hapa nyinyi watu wa mtangazaji wa habari. Lakini kuhusu mzee Kibaki, naona kuhusu mzee Kibaki, naona mzee alikuwa amefanya jobi vizuri sana. Si kama saizi tunahangaika, maisha yamekuwa ngori sana. Sasa ukiangalia maisha ya Kibaki ile wakati yenye alikuwa preso na sasa iko different kubwa sana. Saizi fueli inatusumbua, maisha si venye ilikuwa kitambo. Sasa tunateseka mingi sana bro. Kwa hivyo mimi nasema tu zote ni za Mungu. Hata mzee Kibaki akidedi, hiyo ndio njia, na tunashukuru tu hata sisi tuko nyuma yake.
Ni hivyo tu bro. Dennis Odhiambo Dote, mimi ni mkaji wa Siaya. Napiga pole sana kwa wa Siaya wote. Poteza mzee Kibaki. Naweza kumbuka mzee venye alikuja hapa Siaya siku ya kwanza huko kwetu huko Gombe ya strip. Hiyo ndio siku yangu kuona mzee. Sana naambia watu wa Siaya na watu wa Kenya wote wampoteza mtu muhimu sana kwa maisha yetu sana. Asante sana. Acio nä aikari a kaunti ya Siaya makiheana ndumiriri yao ya macakaya nä å ndå wa gä kuå kä a må tigairä president wa gatatå wa bå rå wa Kenya Emilio Mwai Kibaki na wakamwira njokete gå thä wa ciri tå ndeka å ndå KJ gå tigä tie kanini gaga gå twä ra reke twambe tå thi kå rä a kå ndå gå gwä two kå rä a kaunti-inä ya Embu na kå tuigue aikari a Embu na ririkane Embu na Tharaka Nithi na kå u nä gå koragwo nä kuonanagia å nyitanä må nene må no makiria å rä a manyitagä rä ra president hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani no mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Embu etagwo Peter Mungai reke tuigue Peter Mungai egå twä ra atia mukira na njira mbega ni thiine wa itura ria Moraru gicigo ri mbunge kia Mbere Tharaka kaunti ya Embu na watore mwisi muthenya umuthi ni muthenya bururi wa Kenya ugomeretwe ni kieva vuva wa mutongero wa bururi wa kathatu president Mwai Kibaki gukorwa akivuruka na Akenya no maririkane kana megukora makiririkana president Kibaki na maundu mengi mauthi wa na mbere maria atwarithire na mbere vuva wa gosa utongoria kuma kwi mutigaire president Moi uria watongorire bururi wa Kenya kwa kavinda ka miaka 24 na miaka 10 iria atongorire bururi wa Kenya president Mwai Kibaki akoragwa akiririkanwa kumana na uria aukiririe utonga wa bururi wa Kenya na maundu mengi mauthi wa na mbere ningo kurwangiaraniria na ekaria gicigo giki mbunge kia Mbere Thero aitura riri ya Moraru mambire uria makoretwo kana uria mangikora makiririkana president Mwai Kibaki na mone ngunyitana na mwikari mwena wa Mbere witagwo atia na uraririkana president Mwai Kibaki na maundu mariku Vamaritwa mbetagwo David Moto Machuke ni mwikari wa guku Moraru Gachoka Mbere South thiini wa Embu County na undura ningiririkana mbere ningiuga ni pole nundu wa gutigwa ni our president ura wa former president nundu nitumuririkanaga nundu wa wira uria arutire mwega muno undu wa mbere wari wa kurete free education iria avotire kurete kuri ciana cionthe itavota kuthoma ikivingurirwa iria 100 transition monte makivota gukorwa ni maravota ku access education ya kwambiria musingi kuthii na mbere na undu ucio wingi wa kairi ni wavotire kwambiria system ya gucenjia constitution ya Kenya nigetha tuvote iria twi nayo mundi iria avotire gucenjeka 2010 nekiaga outdated mwaka wa 2010 na niyo mundi turatumira agicoka nurutite wira mwega muno uria avotire kuvingura barabara ya kuma Nairobi yukite nginyagia igikinya Thika iria itagwa Thika highway iria avingurie development nundu barabara iyo ni atumaga andu mavote kuthie kavora muno to the city na kuma thiini wa city lakini umuthi tondu ni 12 lane andu monthe ni mavotaga kuthie ina quickness na makavota kugwata mawira mathite kuruta makarikia thaa iria ciagiririte thank you tiganyitanira na mwekari wingi umwe wa gicigo giki ambere uria aracakaya na kuririkana president Mwai Kibaki na njerere kwa kivesa na gandumiriri yake ya masakaya no tambere ritwa ryaku mbere ura ririkana president Kibaki atia thank you marito makwambita kwa Joseph Birerwa Silvano ni ngorone chairman wa Muraro Market mbere ningiamba gucokia ngatho kuri Ngai tondu nambiririe gutungatwa ni our excellency Jomo Kenyatta ngioka kuri Moi ngicoka ngioka gwe Kibaki na Kibaki no rageria gukiria utonga wa bururi wetu wa Kenya na njira iri buru muno tunongethie kuririkana ngicokia mecia buba viki cia kombagwa ni arimu kithira mundu akarita atari bikitie noru ayuthi metu ni maravota kugura viki na maikanda gwitetheriria kugu Kibaki tungimuririkana ni gukiria uchumi wa Kenya na kwandika ayuthi mengi muno thiini wa sector ya bonda kuguthie mbere tungia tunwa our excellency Aburo Kioboro na tugatura tumuririkanaga tondu ni maundu maria ekite thiini wa bururi wa Kenya miaka arathanire tano kurwa ni wavotire kwathana miaka 20 te yaina our president Moi shuari bara tungire thiini wa bururi wa Kenya
tungiri guru kurasha muno no lakini nagenga ito newo besha na gotungata na newo wetaga mundu no atugire Kibaki ni aburo kioboro. Thank you. No mbetekeria tu studio mbaraniria tu na mutumia omwe kuma etora riri ya Muraro ambere araririkana President Mwai Kibaki na maundu mariku maria ekire bururi wa Kenya na makiria bari gukirira utongo wa bururi na utongore mwega uria onanitie no tambire ritwa riaku utwire witagwa tena uraririkana President Kibaki ate ukauka baba kwa marito mako ambeta warosi memodhoni ni aririkana President Mwai Kibaki kurikana na ura ambikire rende na wera tena ngari 1986 ne wambosire kwa minister reba akendo la zitaro wa Kenyatta nge minister reba akendo la zitaro wa Kenyatta ngithonde kwa akendo kwa menambiri onde azitari endekaga ngikirwa indo cionde na kirwa ne warugamirire nini ne mure ne mundu akwa abati muno na gugu Kenya ne waretire nginya mbunda akimtuma ngiye vijana wetu magena mbunda na ndio mbunda cia itonga ni arikara President Mwai Kibaki wega wake wa kuthomithia kwa kurete free education akiwa ciana cionthe itari na imaithe na ciana cia ndigwa cionthe cukura cionthe no itoringie cukuru ikithoma no atethagia na ongia handigwa akagenda akimatumagira nyumba akibesanaga mawatho amatumira nyumba ni andu a vijinji. President Mwai Kibaki no ekira maundu mai manene muno ana tutangi batako utaje na kwa avero miaka 20 President Kibaki no ngiukirete nginya thino yetu ya Kenya. Thank you acio ni amwe aikari aitora riri ya Muraro gicigo rimbunge kia mbere thero rengo aranagiria nao iguru ririkoni utongoria na mutorere wa President Mwai Kibaki na marauga tigagia gukorwo aina utongore mwega ai mumandu na ngirekereria nani ndumiriri yakwa kuma gicigo giki mbunge kia mbere thero nauga avoro kiovoro kuma mbere ye thero county ya Embu betagwa Peter Mungai na nwega muno Peter Mungai we munocio wa mbere na ndaigua na ndo ahana ndumiriri yaku mundu gwitwa Mungai nacio uma nao ni aikari account yo Embu makihana ndumiriri yao ya macaka ntujite kundu kuingi muno bururi-ini na reke jambe tucoke kuria nyumba ya kuigamiri ya Lee Funeral kuria kuri na atongoria mekinyitie matiganite na ni hindi marathi na mbere na kuruta ndumiriri ciao reke tuigure kurathi na mbere munocio wa Lee Funeral. We go to this new dispensation that we can look back and borrow these attributes and just bring back that dignity of Kenyans. Yes. And for the first time try our best to go back on how he taught us that you can live as a country and you can use the resources that you have, but use them in the right way. We enjoyed today many of the developments that he brought in. For us, I think we enjoyed him since 2002. We were young, we walked a journey with him, and we were proud to be part of him. I remember in 2007 when we were campaigning, if there's one thing he believed in women. If it is the economic empowerment, if it's the 1/3 that we used to cry for, I remember during his time, that was the first time he brought in that policy. And we were able to see women now joining slowly into government, into the different parastatals. So for us in Nairobi, and especially in Dagoretti North where we have State House, I think we just want to say we wish him God's grace and blessings, and may God receive his soul. But more importantly, we pray for our president, who God has given a burden. I think he has been able now to bury, and he remains now the only one. But may God give him strength. It's time, and in his season as a president, he will take care of his fathers and ensure they also go well to their next home. So, Your Excellency, our President Uhuru Muigai Kenyatta, we pray that God will give you that strength. As we move on as a country, I believe as he goes to heaven, he looks down and says he is leaving Kenya to go into a dispensation that he would wish to see us go in a country that is zero corruption, and a country that can work together, and a country that can believe in unity, and a country that will have peace, that we shall not see any war as we finish our elections. God bless his soul. May God give guidance to his family, and may we all Kenyans remember the good things that Mwai Kibaki did for us. Thank you.
ucio ni Beatrice Elachi akihena ndomereri yake ya macakaya kuri kana kuri akiruta ndomereri yake ya macakaya na mekuria kundu gugwitwo Lifino na katabu tigwe mubunge wa tene wa Starehe uria no mubunge wa kwa Muro hinda riri ugwitwo Maina Kamanda. This is the man that first of all he made me a minister. It's good to appreciate that he gave me a big honor. But beside that, know that he has done a lot for this country. This is the man who all the years he was has worked with the government. This is the man that 10 years that he was in power, he turned the economy of this country to where it was at that particular time. He is the one who started the issue of infrastructure. Anything for Kibaki was infrastructure. You tell him, talk about man who this country, and we are saying mzee aende apumzike vizuri na Mungu alimweka vizuri na akaendesha nchi ya Kenya vizuri. Asante. Merio ya mudogo to Maina Kamanda ni mubunge wa guthukio ihinda riri na ari mubunge wa tene wa kundugu to Starehe na uririkane hari minister wa mathako na hindi ari minister wa mathako ndakiuga mundu ramuhire wira ni mutigaire Mwai Kibaki uko thini wa studio tena mudogo to KJ na KJ ni tukwaragia horo wa history ya president Mwai wa Kibaki he andu mamukuhiririe muno aria etagwo kitchen cabinet yake kana andu mamukuhiririe muno ndiragwo ni esa ukionio kaga magaikara thi makamwira uria bururi uguthi na mbere ni mamuteithiririe muno kuhota kunavigate ndio kwari na opposition nyingi muno nari kana nginya horo wa nusu mkate nari kana na maundu mangi maingi muno mari kuo ni ngwenda njuge ati ni ngugwetete ati legacy mwenene ya president Mwai wa Kibaki ni ati ni oi guthura andu aria kurutithania wira nao ogo ni kiama-ini ugithiurore mundu ta Mheshimiwa Munyao kana Mheshimiwa Njenga Karume acio mabaniririe na Mheshimiwa president Kibaki o riria obire kiama kia DP na makorwo me kindu gitagwo lifelong friends ginya ndagika ya mwisho marugamire na Mheshimiwa president Kibaki ngoiga atia nioi guthura arata na nioi guthura andu a kurutithania wira nao aingira riria aingirire president ni ukuririkana ni akoretwo agiarwo athurwo Kibaki tosha ni ukuririkana athire akigia na accident na gukigia na gutuika ni gutwarwo thibitari haria thibitari niho urire-ini wake ungiririkana ciugo cia Mheshimiwa Raila Odinga niho Raila Odinga oigire hata kama captain ameumia mpira inaendelea ndio muvira uyu ugithie na mbere Mwai wa Kibaki ari mundu murwaru ati ona agithurwo ni ukuririkana athurirwo aheo ruhio rwa utongoria wheelchair-ini nari ni wonaga nginya uri ari nionekaga na ndagitari wake ni matagitari nio mamurigiceirie tondu ni ndikiwe kana ni agithecagwo cindano kana ni atia erugamie uri erugamitie muthenya ucio no aingira ngugaga nio iguthura arata na guthura aria mekurutithania wira nao tondu ona murwaru ona rimwe atekwihota andu aria athurite akurutithania wira nake ni mahotaga kutwarithia thirikari na mbere correct tarora andu aria monekaga face ya thirikari umete ya Mheshimiwa Chris Murungaru Mheshimiwa Kiraito Murongi Mheshimiwa Mwiraria na andu aingi muno nginya Mudia Wori na aria angi acio nio maroneka githithi no kuria thutha ririkana ni ari na andu akoragwo nao aria metagwo Nikwa Njohi andu metagwo Joa Njui andu ati handu hothe thi ngima ni andu mangiikara board-ini ona no maikare board-ini ya organization ya thi ngima na makorwo na igweta ni andu mena value na amwe andu aya matiari na interest o ciothe na siasa interest ciao ciari mundu umwe Mheshimiwa Mwai wa Kibaki uguo thirikari-ini ni athura andu wega tarora thirikari yake atongoretio ni mundu wetagwo muthuri uyu wa kuma Meru twamwita atia materekeriri kana uyu wa rugamirire thirikari chief of staff civil service tagwo Muthaura na Kimemia Mheshimiwa Muthaura urore kaliba ya Mheshimiwa Muthaura ya gutwarithia thirikari na mbere tondu koti Mheshimiwa Muthaura
gukorwo thirikari ni ya Kibaki thirikari yo twarie ma ningia hagurirwo ni andu a ODM ihinda riu tondu ni wari wa ODM kwanja we hindi eni na twari na bara nene muno na thirikari ya ODM yo igaga he maundu twaiguithaniirie matahingirio uguo thitango iria mheshimiwa Kibaki athitangagwo nacio ni ati ni wereire Kenya katiba no kirira Kenya Prime Minister no kirira ODM kugayana thirikari no ndwekire na andu acio mari na maruru maingi muno nyinyi mwathecaga Raila Bini kware kumata na tuge kware kumata tondu ni ukuririkana koigo kare hoka gwetagwo ga consultation na consensus we were not consulted bara ikamata ginya ni ukuririkana bara yatwaritwo ginya kundu gwetagwo kila guni yetagwo bara ya bonding ni ukuririkana guthietwo kila guni ategwetha consensus na ona kila guni gutiathirire ni kwahurirwo thimu me kila guni na gugituika ODM ithondeke mucemanio Nairobi na mucemanio githondekwo kwa mheshimiwa Ruben Ndolo na kwa ithondekwo mucemanio kuria kwa mheshimiwa Ruben Ndolo Makadara ni ukuririkana ciugo ndito ciaririo kou ndito muno ciaririo ginya ni Prime Minister Raila kuga ati ndaiganeire thiini wa thirikari yo no kiugo kiria ngugwetaga ni atiriri ati mheshimiwa Mwai wa Kibaki niyo guthura arata wega muno arata ake marugama nake ginya ndagika ya muico niyo guthura wega muno andu aria kurutithania wira nao andu acio marugamia sector ciothe cia thirikari correct akorwe minister kana akorwe director kana akorwe chairman ginya wigire ba director general kundu ta kundu gwetagwo kwa revenue kundu gwetwo KRA ni wona mheshimiwa Mwai wa Kibaki aingira akora KRA hana uria Moi ametigire no KRA yahanaga o ati indo cia thirikari cioka ona mutare muracituranira mukamenya cigana atia ni ireirwo na ikahehenjwo na ikanangwo ciariyagwo at source ongo ni kitengo gitagwo Telcom hingo gitagwo Kenya Post and Telecommunication kiariyagirwo kouo na gitari girakinyio kigena-ini gia thirikari ongo ni Kenya Power yariyagirwo na kou oguo idara ciothe mheshimiwa Mwai wa Kibaki agioka na akiingira na kauli mbiu yetagwo kulipa ushuru ni kujitegemea niwe wokire nako ongeririkana na kiuga ni gukugia machini yetagwo ETR Kenya makimakari ya mbere kuona muhindi oete mabango akarorunga na tauni tondu ni kuri uhindi utendaga kuriha tax makoiga ati ni mekirirwo maundu maritu muno ni thirikari ya Kibaki no uria Kibaki endaga ona indo ongo ni ikwanangwo cia bururi twambe tucitare niguo tumenye ona ongo ni corruption ikinyite ha riu akirehe KRA akimitua agency njeru akimitua authority akirehe reforms nene muno thiini wa tax collection niguo tuonire kigina kia bururi kia ibaiba haya undu ungi hingo ndohutie twakamira twiguite ndumiriri ya Raila Odinga ni uhoro wigie uhoro wa uruti wa wira wa thirikari tonjiguaga hau tene andu mundu kagacuria kagoti ni ogukire performance contract kindu ta kiu na gwituika kana ni ramirikana ni uhoro munene muno yes ucio ni uhoro guturarikana thirikari iyo ko kaundu kau kamwe gukorwo gutiri undu ungi thirikari ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeka ikorwo ituge ya Uhuru gutiri undu ungi yeka ikorwo no kaundu kau kamwe tu yanyitire kuma thirikari ya Mwai wa Kibaki tungire haraya muno nego gikagwo performance contracting no ithigikoragwo ciikiritwo kinyi uria ciahanaga ihinda riu tondu gwa Kibaki ekire atia tondu njiguaga okorire kundu gutari andu mendaga kuruta gutiari order thiini wa civil service na Mwai wa Kibaki ni uririkanaga ni arikanagwo na koigo kamwe oigire ungikaheo kamweke ga gutungata indo cia muingi menya wira wa muingi ti wa kwihunia we mwenyewe binafsi wira wa muingi ni wa gutungata muingi na kau niko ka mentality arehire na nyamu ino yetagwo performance contracting ni ndi mwanake munini ndari na miaka 20 ya kindu mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni appointire gituika director thiini wa board ya mai etagwo Athi Water Services Board twi thiini wa Athi Water Services Board thirikari ni ya Mwai wa Kibaki ni kwarehirwo nyamu yetagwo performance contracting na oria yekikaga gwitu kwa mai niguo gwekikaga thirikari ngima wewe muruti wira wa thirikari ugathie
uka negotiate target ciaku uri urenda kuruta wira mwaka ucio mugathie mugaikara thi na pano ukoiga contract yakwa ndirenda twandikanire na andu aya ati nie target ciakwa ndi director thiini wa idara ya mai itagwo Athi Water Services Board no niguo gwika mwaka o mukirikia mwaka ucio ni muguthie muikare mbere ya pano kana reporting kana ni urakinyirie target ciaku na mugekirwo scoring na gurascore minister ugascore PS score ministry na nyamu ici cietagwo semi autonomous government institutions ici cietagwo SAGA nicio parastatal uguo wira wa thirikari njugire koigo kamwe tukuririkana utongoria wa mugathe Mwai wa Kibaki nako ni statecraft ku understand uria thirikari etwarithagio na mbere ate ndungionire ni hinya muno ungiaiguire thirikari ya Mwai wa Kibaki nio ina watho kana yathondeka mawatho marakiuka sheria iria ituire ate uigue ni aka kiundu unconstitutional kana uigue ni aratwarwo igoti-ini ni undu wa mathitango magukorwo ati ena impunity kana ni athiora andu kiwatho we ni aranyita statecraft aka understand wira uria ukurutwo ni thirikari na wira uria wi thiini wa executive rute wira wayo bunge tigirwo wira wayo mawatho namo akamatea tondu ni aratea ati we ona we anatuika legislator uguo ihinda-ini ria Mwai wa Kibaki ukuri uria munene tuona wa bururi maundu na mawega maria moneka ni tondu kwari na president wa understandaga kindu gitagwo statecraft. Thengi muno President Uhuru Kenyatta akirekereria ndumiriri yake deputy wake William Ruto na atongoria Kenya Kwanza na atongoria Azimio matongoretwo ni Raila Odinga kindu kimwe tu maratinda makihinyiriria ni ati Kibaki ni aiga muhiano mwega tugeta kwa emulate ngomba kuigua ndumiriri ya Raila Odinga na Kalonzo njoke unjire we tondu President Mwai wa Kibaki ni akuheire nginya wira niki wathomire kuma kuri we na niki ungenda ithie tumuririkanaga nakio o akiririkana tondu muthenya wako muririkana ni muthenya wake tondu tigwe miario ya hau kabere ya mutongoria wa Azimio la Umoja tugimita Azimio la Umoja okay alliance ni quality hau kabere hindi ya maima na mucemanio kuria KICC. It is a very sad occasion for the nation, the people of Kenya, that this morning we have lost the third president of the Republic of Kenya, His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is one of the freedom fighters of our country. He has served this country for many years with diligence, with fortitude, with honesty and transparency. I have had the pleasure to work with Mwai Kibaki, first as a member of parliament in the opposition, the 7th parliament that is, then as one of his ministers for roads and public works, and finally as a prime minister where we shared the grand coalition government. Nobody who was better than Mwai Kibaki when it came to creating team spirit and inspiring his ministers. A lot is going to be said about Mwai Kibaki later on as we eulogize him. But on behalf of the Umoja One Kenya Alliance and coalition, on behalf of the respective political parties, and on behalf of my family, we condole with the family of Mwai Kibaki and the rest of Kenyans, and to say that may the Lord rest his soul in eternal peace. Mzee Kibaki is an iconic father figure
in this nation. I had the singular privilege of serving a full 5 years as his vice president. And I can tell you, there are very few leaders, even within the African continent, with a spirit of selflessness and singular sense of purpose and service to his people, more than Mwai Kibaki. So as we mourn him, of course you have to remember moments when he would get this nation laughing. That was indeed Mwai Kibaki. He would use language that younger Kenyans would not be allowed to use. And we'd all go laughing. I can tell you that when my brother Raila at Uhuru Park in 2002 put a question to the mammoth congregation at Uhuru Park, which eventually the crowd and Kenyans became engulfed in the spirit of the merger between Rainbow, LDP, NAK of President Kibaki, and he asked a question, Siana Tosha. And that has also become a very historic statement, that we all knew Kibaki alitosha. That is a gentleman and the leader we are mourning today. So all of us joined President Uhuru Kenyatta in the first place as the 4th president. Now he has lost the founding president, the 2nd president, Mzee Moi, and now the 3rd president. You can then feel the weight, because normally he would obviously refer to Mzee Kibaki for weighty consultation, because that's the nature of African leadership. And President Kibaki was never referred to as former President Kibaki. He was President Kibaki. My brother here is the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, and our presumptive president, the 5th president. So I want to wish President Uhuru Kenyatta God's speed and strength on behalf of all of us as we mourn our leader, President Kibaki. Iyo ni miario ya mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Odinga. Iyo ni ngwataniro ya Azimio. Reke tugwe nayo ngwataniro ya Kenya Kwanza matongoretio ni Deputy President William Ruto mekule mwana wa Kakamega. Rais wetu wa 3 Mzee Mwai Kibaki alikuwa an economist par excellence, na yeye alishughulika sana na mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa heshima ya Mzee Rais wa 3 wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency President Mwai Kibaki, who today we are informed that he has passed on in his honor as our 3rd president. I want to request all of us to be upstanding and observe a minute of silence in respect of our 3rd president, President Mwai Kibaki. On behalf of the Kenya Kwanza team, my brother Musalia, my brother Weta, Malala, Khalwale, and all the leaders who are here, from this forum where we are discussing the economy of our country, we pay tribute to our 3rd president, President Mwai Kibaki, an outstanding economist, a man who has distinguished himself with a great legacy that he has left behind, an accomplished Kenyan, a man who we all respect as our 3rd president, a person almost all of us here worked with as his ministers. Today, as Kenya, we have lost a great son of our country and a great leader. To his family,
and to the people of Kenya, tunasema pole sana kwa mzee wetu Mwai Kibaki ambaye ametuacha katika siku ya leo. And we want to say that we are the poorer today without him. He has laid a solid foundation, a foundation upon which the rest of us leaders today, we are building on. And he has been a great inspiration for the Kenya Kwanza team, especially his focus on the economy of our country, that today is the focus of the Kenya Kwanza team. So to him, to his family, to his friends, and to his close associates, tunasema pole sana. I will request maybe my good brother Musalia to say something, and Moses to say something, so that we can continue with our program. Yeah, thank you. Let me join the Deputy President and indeed all other Kenyans to pay tribute to an outstanding Kenyan who participated in the struggle to liberate this country in the very early days from the yoke of colonialism. A politician who then stood very firm and laid the foundation for the economic fruits that Kenya is experiencing today. And indeed, a politician whom Kenyans voted for overwhelmingly against all odds in 2002 and defied what one would have called deep state project or interference, and they voted for Mwai Kibaki overwhelmingly. So we stand here to say that Kenya has lost an illustrious son, a great economist who contributed to Pan-Africanism, who stood out and worked to lay our blueprint today, even as we review the challenges that we have faced over time. We say to his family that may you have God's grace during this difficult time. And for Kenyans, let us all put his family in prayers, because he has made a tremendous contribution to the well-being of the people of Kenya. God rest his soul in eternal peace. Thank you. Emilio Mwai Kibaki, our third and best president the Republic of Kenya has had, has left us. We all feel the gap, the loss, and share in the sense of pain with his family. Distinguished right from Makerere University as an economist and a teacher, Mwai Kibaki scaled the heights of Kenya politics from the humility of the executive officer of the then ruling party to rise to be one of the finest finance ministers of this country and then the best president that we have had. We who worked with him will remember him fondly as one of the most detribalized public leaders in this country. He stood out, made friends far and wide in Kenya, and as people of this region, you may remember, in his landslide win in 2002 to become our third president,
His running mate was one of our own, Michael Wamalwa Kijana. Mwai Kibaki will be remembered as one of the pillars of continental peace in Africa. As his foreign minister, I ran many missions to stabilize our restless neighbor Somalia and many other pockets of instability, including the Congo. At very short notice, he always brought in the UN, eminent African persons, and the AU to help in resolving our security challenges in the region. One of his most distinguished statements was always, "You young people, life is not about the people you like, it's about the people you live with." And that always made an indelible mark on the minds of many Kenyans. May the good Lord rest his soul in eternal peace. Life is not about the people that you like, it is about the people you live with. Na microphone yaku reke ikoro yathondekwo nigetha tuhote gukuigua wega riu ni njaga riu stereo ati ngugaga Mheshimiwa Mwai wa Kibaki agioka guthurwo mwaka wa 2002 Mount Kenya yari na candidates eri wari na candidate wetagwo Mwai wa Kibaki warugamaga na NAC kiama giake kia ADP makaigira coalition yetagwo NAC na kwari na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akiama gia KANU na ni ukuririkana koigo kau ni hingo gatambagio muno te muthuri mukuru aikarire njongwa onaga haraya ona gwikihiki muti iguru correct no kiugo kiria kiagwetagwo hau ni wisdom ate muthuri wigwetwo Mwai wa Kibaki wa mbere ari na intellect ya iguru muno ari mundu mugi ugi wa mathomo no ari nginya na ugi wa muciarire nigugwetete hau kavere ate one of the most famous quotes cia Mheshimiwa Mwai wa Kibaki nĩ oigire atĩ ona siasa-inĩ ndendaga gũkuruhana na andũ angĩthiĩ acemanie na mũndũ one hena kamweke korata oigaga kaba tũgĩe orata gwĩtũkuruhane na ũngĩrora mĩtandao-inĩ nĩ ũkuonaga speech kau tondũ akoigĩte wega mũno na gĩthũngũ kĩega mũno no Mwai wa Kibaki araririkanwo president andũ aingĩ nĩ magĩrĩirwo macoke na harĩa gathutha-inĩ mone mundu uyu wathuragwo mujumbe wa uthaya akoragwo hana atia tondu kuma 1974 nginya hindi no atika president 2002 ni mubunge wa uthaya na hau kavere ni athuritwo Donholm ni tukugite ari mujumbe kuma githurano giria kia mbere riria athurirwo na ngugaga ati karugendo-ini kau gothe kaundu a demonstrate wa mbere ni kindu gitagwo thought leadership thought leadership ne kuga ati no utongorie kuringana no gima no kinyaneru wa idea iria we nacio mundu utari thought leadership uriekaga ageragia kuhura andu amanange niguo maigua ria uroiga tondu kiugo kiria we nakio ti kihoto na nie gikurehera kihoto wage kuigua ne gukuhura nguhuraga no Mwai wa Kibaki oigaga aca ni tuthie igeikaro tungihota gutumorata ni twahotana tungikorwo he handu hoima na ngahiha he kurwagwo tuone solution ya thayo ucio ni uhotani riu ngugaga atia ngugaga thiini wa kiria utongoria wake ni demonstrate kiugo kiu gitagwo thought leadership gwathana tondu quality ya idea yaku ni njaga kwi aria muravingana nao nikio wonaga mundu wa thayo na ndegumagira nikio wona 2002 ahotana wega 2007 ona andu makimuhitaga tondu ni ahititwo muno 2007 uhotani wake ni wira wake wa mwaririirie tondu mutego uria wacetetwo 2007 ko yari mujumbe yari mo president
muhuthu utari na wira angionirie andu arutite no kuinuka ngi no tara understand nyamu ino ngi ujirite go statecraft ne nyitire kigo kiu muno ne njigwa gacigo iragwe to kaigwa state house operatives kaigwa state house cabos ukaigwa honchos mandarins nekuo niko kana niko kugagwo ne tuge atiriri nima ne kuri kiundu gitagwo thirikari na thirikari ndirege thithi ndungimiona faceless ati ogo ne gite kiu gitoire hau na no ukore ona we uigiikarire nduri na hinya wa gite kiu ne ga program keho konagwo kuri America getagwo scandal ne joirwa na igwa scandal scandal ikoragwo i maundu maya ma thirikari no tongoria thini wa scandal season 3 ri episode ya gatatu ri heko igoka gwetagwo ne muthuri hau akoiga nginyanagia ono tongoria wa bururi muthuri ucio oigaga even the president is not in power. Power is always in power. Power is always in power. Nega quote ndira kurehera kuma show ine no eretwo scandal adu hamaroiga even the president is never in power. Power is always in power. Mheshimiwa Mwai wa Kibaki akorwo understand the power yo na agathie agakinyukia kinya ringi akahuthira power no igatweka kiguni tondu mundu tara understand statecraft angeheo power iri koragwo na state ona no amehuthere kunyamaria andu ake uria kirikaniro kiugaga ati ona we mutongoria menyaga ona ngo we ithuĩ riu turatunga mawatho menyaga wira uria uhetwo ni wa gutungata ndukana uhuthire kunyamaria andu aria uragirirwo gukorwo gitungata so Mwai wa Kibaki ciugo icio wandika igiri ni demonstration and an embodiment ya mundu ura understand statecraft na mundu wikaga kindu gitagwo thought leadership. Correct. Kogo statecraft wathomithia statecraft wathomithia lifelong friends reke ngurikania turikania andu maundu maria watwira tukurikana president namo uhoro wa ruti wa wira uhoro wa guthondeka KRA ni gethe thukume biria ciagirire na mbeca tige kura tondu ciakinyaga ciaia goita irakinya gwa KRA na gicoka gicenjia nginya wira uria murutire wa thirikari na civil service kiagira na andu makigwa mena kindu muhuko no reke tobe tigwe mundu uyu gutwo mutigaire Mwai wa Kibaki ni aragia muno no igwa nginya kumakira andu bure kabi Tondota kumimikire taiga hanini to kamera. Nino ngucoka ho njuge ati if there is one thing that was exceptional about Mwai wa Kibaki ni ati ari mundu mugi muno ugi wa muciarire na ugi wa mavuku ugiri comedy wona humor andu aya wonaga magika comedy mete ya Churchill mete ya Walter Mung'ari mete ya Tony makoragwo mari andu ogi muno ni mundu ugaga mwandiki weho akoiga ati brevity is the soul of wit kuga ati he undu ngivanga ciugo ciaku na kwa imekuhe cie nini na nicio irehaga kindu kiu gitagwo wit ni comedy njuge hakagia mwandiki ungi wetagwo Oscar Wilde Oscar Wilde niwe ura describe ciugo ici riu uroiga cia Mwai wa Kibaki wega Oscar Wilde oigaga he was a humorist andikaga mavuku ma humor miaka ya na hau kavere Oscar Wilde akoiga if you want to tell the people the truth make them laugh otherwise they will kill you Mwai wa Kibaki turatheka tondu ni ihoto aratuhe no aratuhe ihoto na comedy agatuma tutheke tathikiriria akiuga uhoro wa guthomithia ciana akoiga you know wewe usiposomesha mtoto yako wewe ni mtu bure kabisa mavi ya kuku bure kabisa riu aroiga oguo ena kihoto araheana no ithuĩ murona comedy no message ni yaheana tatobe tigwe mwe ya iyo ya miario ya mutigaire president Emilio Mwai wa Kibaki asanteni tutamwambia hata ukifunga buku kule kwako unajua yeye anajenga ukuta kuzunguka State House yake na enzi yake ni ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ikifika wakati wowote tunaweza kumarch to State House na kumwambia kwenda nyumbani ondoka kwenda nyumbani. Now all of us
both young and old, men and women, Kenyans of every group, every race, every creed, have embarked on a journey to a promising future with unshakable determination and faith in God. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais bila uoga, upendeleo, uba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza, na tunajua tutashinda. Sisi ni wana Kenya, sisi zote ni wana Kenya, na tutakuwa papa hapa ndani ya Kenya. Oh yes, oh yes, oh yes. Hakuna style ingine. Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni kubafu kabisa. I am very depressed when I hear many people express words of despair. And many of them are also people inside the church. And they are people who should be preaching or who are preaching, but they keep spreading despair. Now, I don't know where this comes from. But pray for that we don't have too many of those people. Kuna mwenyewe hapa au ni mama au ni baba angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. I want to state something that I've wanted you to hold dear and permanently in your heart. You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife or wives. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who's here, and I do not have any other. And anybody who knows me and knows my family and knows how I live, they know I have only one wife. Haya, yo ni miario mwe ya mundu gwitwo kana mutigaire Emilio Mwai wa Kibaki. Nituguthi kwaraniria na brother yake, brother yake togo John, tugo tukeria nake thutha kaire gatari kura ntukugwa ndomiriri yake ya macakaya. No igwa miario ya Wajira brevity is the soul of wit. Yani ati no kuhihia ndeto. Yeah. Na wakuhihia ndeto icio uguciheane nginya na mathekania no ukorwo ka message ni gakinya na koragwo e sign ya mundu intelligent. Humor ni intelligence tondu ni mundu woya maundu meho ahota kumagarura na ma translate akimaria makoneka tarai mathekania niguo uguo ni demonstration ya capacity uguo tukugete ati muthuri uyu no nginya akorwo ari na
IQ ya iguru muno no riu tondu ni kurekereria urarekereria bwana Githinjiri yes kiugo kiria ngwenda kurikia nakio ni giki o haria nyanjiriirie ati uturo wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ukoretwo wikionereria uria mundu angitura maisha make personal ni ukuririkana andu othe aria meko describe Mwai wa Kibaki meko mwita a gentleman ari mundu mungwana kiu ni kiugo kia mbere kuri maisha ma wira wa muingi ririkana Mwai wa Kibaki atongoria o ati nionania kuri aria me utongoria-ini umuthi na niho ndirenda kurikireria atwira gutire mundu ungihota gwaka legacy legacy ndiakagwo niyo ekwaragiriria wehera gukwaririria tondu we ni warutire wira nduri hingo ngithie kwira andu ati legacy niyo ndiraka andu ungiaka legacy ruta wira reke wira ukaria no uyu ni umwe wa aria bururi uyu kuririkana no kumuririkana uria gikuyu kiugaga ateganagwo ayariria riria yakua Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni kionereria kiega muno uturo wake personal na nginyagia uturo wake riria ruta wira wa muingi ati legacy ti maundu maria ukaganaga wavangite gwika ni uria we ukaririkanwo ni undu uria wekire ndenda tuthi na mbere nigetha ututaririe atiriri he kindu kingi wanjira ni waheirwo wira wi mwanake munini koguo ni waheirwo wira na koguo ni aroraga nginya andu ethi Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ari mutongoria uguo ihinda-ini riu niguo tuke mwaka wa 2007 ni ukuririkana anake ni mevangire muno kwari na kiundu ta giki gikuo ihinda riri kiundu gietagwo voter apathy na ithuĩ twe anake tutiikarire thi tugieterera ati tuvangwo ni kwivanga twevangire niguo kwageire na mivango yo raigua yetagwo vijana tugutuke na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni aroreire na akiona maundu mau ugicoka gugiakana mwaki 2007 riu remede yake handu ha gukuma anake ethire solution iria ngihuthika ya kuheana solution kuri mawira anake nikio raigua ginya akirehe kindu gitagwo tax relief thiini wa maundu meho ihinda-ini ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki niguo meheria magoti nduthi-ini niguo meheria magoti indo-ini cia production tari anake aria makoragwo media-ini na ki maundu mayo urona ma content development mundu wothe witaga influencer kana we social media kana ni content developer ni agirirwo agacokageria Mheshimiwa Mwai wa Kibaki tondu ni ukuririkana ne thirikari yake magereire mundu witagwo waziri Rafael Tuju ihinda riu moigire kamera ciekirwo 0 rating tripod ciekirwo 0 rating na indo iria ciothe ihuthiragwo na production wendaga kuuga ati ni ari na vatana nake bica-ini yake ya bururi arora mona niyo 75% he mivango na programs nyingi muno arehire ciagunire anake nie ndi umwe wao ndakoretwo ndarugama kundu gwetagwo Dagoretti constituency mwaka wa 2007 ithurano giakwa giari unclear nginya umuthi uyu tondu gitiaturanirwo haria tallying center-ini itu uria watho yugaga kithurano gituranirwo uria wahotana anirirwo na heo wira so still unclear riu nie ndikimwa hasora ngigicoka itura githie gutura githie matura-ini thirikari-ini yo ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na Raila Odinga me coalition government nio maheire wira wakwa wa mbere wa thirikari ucio wanjira wa director at the Water Services Board na nio board iria nene muno ya mai Kenya ni rugamirire Nairobi Water Ruiru Water Juja Water Kikuyu Water Gatanga Water 13 water bodies higo de mwanake wa miaka 20 na kindu ni ndathie kou na ndathie kou tondu ni talent ni ngugaga niyo iguthura andu ndathire ona ngithurwo ngituika chairman wa committee etagwo business development strategy and business development miaka-ini itu niguo twathondeke oraigua etagwo Nairobi Water Master Plan nigotiniria hau na to nigucoka kuri we nyambe tuthio uthaya na twathio thaya tuko tukeraniria na brother kana muru wa nyina na mutigaire etagwo John Kibaki kuma kure mwena wa uthaya ni ndatanya twanani na modito mohoro kuma mwena ucio gwitwo Emilio nigetha atumenyithie kana twote kwaraniria na brother ya mutigaire ugwitwo John Kibaki reke tugue miario yake akiheana ndumiriri ni undu wa muru wa nyina ni njitagwo John Kibaki wa Kinyua na
former president ni baba munyinyi ithuitari ta family tunyitire uhoro ucio na kieha kinene muno mathaa maria tukinyeire na tukwenda gukiuga no tukwiyumiriria na turia andu othe meumiririe tondu ni undu tutangihota kugarura no tuhoere muoyo wa former president ngai amuige handu hega matuini kiri kiheo kia wira uria arutire Kenya family na kinya andu agukuthaya na no turie ngatho ria turari nayo riria arari muoyo ni mawira maria turutire tumionanie kahinda gaka turahariria guthii kumuhurukia kuringana na muhwango uria urikirutwo ni thirikari. Asante sana. Thank you. Ucio etaga kana agire gukorwa agita baba na baba na Kibaki ni anyina omweru koguo hau ni either ni mamawe kana ni baba o munini ucio ukuite na ucio tago John Kibaki na nona nginya na miario na mwaririe no uroneka ni umwe ndona mundu gwitwo MCA wa kuria Ting'ang'o gwitwo Covenant na ke ni aradumira ndumiriri ya Macakaya akiuga ati onake ni aigua ahutitio na njira nene mundu ngidona wa ndumiriri ya Macakaya ni mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho na kerajira ni iguthaine na mundu kuri thirikari na ndacoka ndona mundu ogwitwo Sir Alex wa Jamii Pishorio na kenya tuma ndumiriri na andu ingi muno marathi na mbere na mundu gwitwo Dr. Kamau wala netu moja na kenya njira ni aigua athikania maundu maingi muno ni mugenira twina ke ukuthini wa studio no kenya mbe tuthii kure Kirinyaga na kutuigwe aikaria Kirinyaga na ori ni ndumiriri ko maikoro nayo makiria ya Gucakaya president wa gatatu wa bururi wa Kenya uri okuire muthenya wa umuthi ogwitwo Emilio Mwai Kibaki. Mwiroreri wakwa toguo akirikia kuigwa tugu county namba 20 county ya Kirinyaga county iri riganitie na county ya Nyeri kuria the late president Mwai wa Kibaki akoretwo akiuma na county ya Kirinyaga ni manakorwo makigana na president Mwai wa Kibaki maundu maigana ona ni kuikaini ate kwa nakorwo na ngothi cia kiuteti kwari Martha Karua kwari Matere wa Kereri na angi aingi aria manakorwo kuo nginya uria wari hindi imwe minister wa kigina Njeru wa Githae maumite county ya Kirinyaga na ikari guko ni magukorwo magitutariria matwire ati iyo hihi mararirikana president Mwai wa Kibaki atia amwe maugite ati ni makoretwo uhoro ucio ni manyitire wena mena ihoru muno angi makiuga ati matariria kiria kingituma makoma makiririkana president Mwai wa Kibaki na gukorwo nginyitanira na umwe wa ikari guko na twire ati gukorwo nginyitanira na umwe wa ikari guko atwire ati ageririkana ati president Mwai Kibaki na twire niki gitumaga aririkana president Mwai wa Kibaki abia maritwa na ujire ati president Mwai wa Kibaki ungimuririkana na kihaza hamareta makwa Digital Richard Warwe na president Mwai Kibaki ndimuririkana na maundu maingi muno atwikeire ni ate munene tondu kuringana na uria njui Kibaki ni atutaithirie muno taithio thuria mbecho thi ni aturehaire uhoro wa bikibiki no ho ni atutaithirie na uhoro wa mabengi mwanake munini utangihotire kwigurira gatuthi gake ungiathire bengi etio marogo mbuku kana etegio taito cia migunda atari ni urathi ni ahingurire to microfinance banking like Tampinko Fortune na tubengi to nini ta Fauru mundu thiaga ugetha andu ere tatu magagucainira ukaheo mbeca ukathie kwigirira kabikibiki gaku iyo ni njira imwe ndingigatha Mwai Kibaki atutaithire nayo ya keri thiini wa wathani uria watwarira guo Nyayo twarumagirira TV o imwe ya KBC na ya Githungu yetagwo English Service umuthi uyu twirahagira uko tuna station nyingi muno cia Ikuyu ndia turehairwo ni muthuri ciokire na muthuri wa Kibaki ona citizen teno turari nayo yokire na Muthee Kibaki kugarambi situ twanyita gikuo kia president Mwai wa Kibaki Emilio Mwai Kibaki former president ithuothe nitwauga pole kwa family Kirinyaga Mount Kenya yothe nitui wira uria Mwai Kibaki aturutire former president nitui umete guku Mount Kenya nitui kuma university Makerere au maku niokire akiambiria wira wa bururi na kinya kuritaya gwake ni wira wa bururi ararutaga na tumuririkane bindi yake riari minister wa mbeca wa finance economy uria amirondekire agithi kwa health ona ndimuto ni former president Moi
ndana tiga wira wa bururi athire na mbere akithi kwa yaro thira akithondeka makiria gukigia ndawa bindi yake gutiari na corruption na niamenyagirira bururi na mbeca ciari kuona biashara agathondeka na no tumuririkane na Thika highway oino president nake Uhuru tukumuririkane kuma Keno Kinyamarwa na Kibaki former president tukumuririkana na maundu marekete na barabara nyingi bindi yake bypasses ni athondekire irengi iroka irarikio ni president Uhuru koguo Mwai wa Kibaki ni turamuririkana riria anyitire habari-ini nguthikagiriria Inoro FM ndaigua habari-ini cia thaa 5 ati ni twarikia gutigwo ni mutongoria wa gathatu wa bururi Emilio Mwai wa Kibaki ni anyitire horo ucio na kimako muno ndamenya mahinda maya ndiraruta wira uria ndiraruta ni Kibaki atwikire wa kuhe wa guthiaga na boda boda tondu riria Kibaki aingirire wathani-ini ni augire ni egukirieti mawira 500 na ni atwikire wa gukirieti kuhitukira nduthi iria arekereirie cio kinye bururi-ini uyu witu wa Kenya ona atwikire wa gukirieti wira ucio times 2 tondu turikanaga tukoragwo 1.2 boda sliders na koguo Kibaki nie gikuge kia giake ni kihutirie muno na nie ndagikeno ndina kihadire na thayo tondu mutongoria ucio ni ingihoya atongoria aria meko mangihana Kibaki makugaga na gwika no gukorwo gwikwega muno tondu Kibaki gutire kaundu augaga akaga gwika koguo ni kinde ina ingiririkana nakio Kibaki muno riria ndirathikiriria miario yake ni ngenaga tondu ndakiraga muno atagwetete kubafu mavia kuku kau niko kaundu kana ndirikanaga nako muno Kibaki koguo Ngai amuiga handu hega mutongoria ucio witu wa bururi na atongoria aria methutha na aria marenda ite magerie gukinya nginyo cia Kibaki na maundu maingi muno tungiaririria na ndiye kana tukagia mutongoria ungi uhana ta Kibaki tondu Kibaki arari mutongoria warehetwo ni Ngai twathureirwo we ni Ngai tithwe twethureire ni Jehova na twina kigiriko kingi muno ni kuigwa Kibaki ni akuite na twina wendi tondu ino barabara niyo akahitukirio akambarugamio hasagana pole kugia yake ni kimakirie muno tondu nie ni ranji kuriaga ndona habari za mahina hicietagwo breaking news ndarora ndarigwo ni kinguga ni muripuko wa bomu kurora ni gikuo gia Kibaki ni Uhuru utangathire ekuria nyumba State House na ni kimakirie muno tondi ku expectaga no tukona na maundu ta macio muthenya to wo umuthi hamari twajitagwo Agostino Njau nyumite itura ria Sagana handu hetagwo mjini wambere no ndirikane Kibaki ni undu wa uria turehire githomo kiare gia bure kiria arehire gia sukuru ya primary na secondary ni ndi one of the beneficiaries ya githomo kiu tondu aciari akwa matiare no hoti wa kundwara sukuru njega no riria Kibaki augire githomo kia secondary ni gia bure kiga chance ya guthoma ni ndimurikana na kaundu kau na bado kuhingura economy ya Kenya kurehe vikiviki ira tuthia nacio muthenya wa umuthi ni turamukenerera muno na tugakiuga hurukio horo na Ngai amuiga handu hega Jito Gerard Maina rutaira na boda ya Thagana na no turaruta wira kwagiriire na nituiguite muthamaki witu mutongoria witu agito Kibaki ni athini ahurukire undu ucio tukoretwo na mucomo munene muno ni tondu tutie tuona muthamaki ungito ucio na haitu ithua wana boda thiini wa Thagana ni tuhinyiririkirite muno ni tondu ni atutigite taru ngenda kwaria wega wa mutongoria ucio agito Kibaki thiini wa vikiviki no kiria gituteithia akiuga ni akwandika na kiingi na mahinda maria agwetire uguo no monaga tari itheru no ni acokire akingiria vikiviki akiandika na kiingi mawira agicoka ukakingiria thimu thiini wa bururi uyu witu uguo tuonete wega wa Kibaki na no turie kwendu mwega thiini wa thirikari kuonekio ngito ucio angirugama ithenya riake nigetha atige gukorwo atige kwiyenda arugame na mwanaichi ondu wothe ora wothe kwagirire Kibaki tukumuririkana matuko maitu mothe ngimatuko mara tugutura muoyo ni ngatho o togu akirekia kuigwa na ikaria ku county ya Kirinyaga ni mararirikana president Mwai wa Kibaki na maundu maingi makauga ati mawiko make ni mawiko matangiriganira hari ni Inoro TV umasaga na county ya Kirinyaga jitagwo Boni wa thuku
ni wega muno Boni wa thuku ni undu wa riboti yaku na riboti yaku ni ya kuma kuria mwena wa Kirinyaga ni ndumiriri cia a Kenya ni tuthiite nginya kuria Kilifi tugathie nginya kundu gwitagwo Machakos tugathie nginya Siaya tugathie kundu guothe gutiganite guku bururi-ini wa Kenya nigetha tuigue ndumiriri ya a Kenya aria mamukirie na uhoro wa kumaka ni undu wa gikuo gia president wa gatatu wa bururi wa Kenya uria gikuo giake kianirirwo ni president Uhuru Kenyatta mathaini ma miaraho ya umuthi ntwa tukeragia maundu maingi muno ni kurikia turarikiria na tikurikia tukurikia dereti eno kana uhoro wa gucakaya na gukungwira muturo wa president Mwai Kibaki tondu gukona ni ta gukungwira turakungwira his life because it's a life well lived etiguo ni gukungwira maisha magoro muno yes na maiki yaku ndegwisia ndirakuigwa wega no kamirorerwo microphone ndikania mwiroreri ati ne thutha wa nie kwehera guku thiini wa studio ni tugukorwo na mundu gwitwo muriki wa mucoki megukorwo na Esau Kioni no akirika na akiri security advisor wa mundu gwitwo Mwai wa Kibaki oduma na mundu Maina Kamanda ona Maina Kamanda ni akiugire ni ahairwo wira ni mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ngwisia microphone yaku ni yacoka ni turakuigwa wega uko tukurekiria haria live sorry yes ni tukurekeirie haha Kibaki gukungwira muturire wake tutanoka hau tukutuma Kibaki na uria anekira anake correct na wacoka wakiuga ati ni uturo wa mundu wa bata muno turakungwira correct njuge anake magikungwira uturo wa Mwai wa Kibaki kiugo kimwe tukuririkana Mwai wa Kibaki nakio ni ati we ni areraga mbeu njithi correct nginya utongoria-ini ungirora utongoria wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki niguo hoimira andu eru utongoria-ini thiini wa region ya Mount Kenya ihinda-ini ria Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni wona anake anini ihinda riu a Mheshimiwa Kioni Mheshimiwa Kioni hingo makiri andu ethi utongoria-ini Mheshimiwa Nderitu Muriithi ni hingo marokira Mheshimiwa Amos Kimunya ne hingo mareyukireria ihinda riu Mheshimiwa Peter Munya ne hingo mareyukireria Mheshimiwa Mutahi Kagwe ne hingo mareyukireria ati Mheshimiwa Mwai wa Kibaki nio nginya kurera atongoria heno gwati ihinda riri ati ni turathio githurano mwaka wa 2022 guracario mundu ungirwo niwe ungirugamirira ruriri thiini wa Mount Kenya region hakaga gugacario no ungiheo running mate hari candidate iria igire cieho mugathie kugeria mwageria gwetha ona andu aria mungiona ni aria merereirwo ni Mheshimiwa Mwai wa Kibaki uguo hari utongoria wa andu ethi Mwai wa Kibaki ni aheire anake kahinda kanene muno nginya muthuri wa igira studio ihinda riri Mheshimiwa wa hau kabere wa Starehe Mheshimiwa Maina wa Kamanda ne ndirikanaga ngimukungwira muno agitwara timu citu kundu gwitagwo Melbourne kundu kwari na mahotano minister wa mathako hingo akiri mundu mwithi muno niwe waturugamirire siasa ciothe cia Nairobi uguo ni maheirwo kamweke gagukura ni kuri kahinda karakinyire ukona mbeu njithi igithie gukira no iraringwo itari roima irima uguo gukungwira Mheshimiwa Mwai wa Kibaki njugire ekire maundu maingi muno ati gutire sector thiini wa economy ya bururi atahutirie na sector yo ya gukuria tongoria ni undu munene muno nginyagia thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni uronire igikinya handu riri marethaga mawaziri andu makaga aria maracokagio wira ni aria mareretwo ni Mheshimiwa Mwai wa Kibaki niguo wona Mheshimiwa Mutahi Kagwe magicoka thirikari-ini Mheshimiwa Kionjori Mheshimiwa Peter Munya aya merereirwo ni Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na ndira cigo cia mwisho tondu mathaa maitu ni mathire nigetha tutigire mwaro mundu gwitwo Muriki wa Mucoki mena Maina Kamanda na muthuri nginya murata wakwa muno ugwitwo Esau Kioni kwenda njuge o kuri bururi wa Kenya njuge ati haha ona tugikayaga na tukiriraga na tugicakayaga ni undu wa gikuo kia Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni turakungwira njamba ya bururi na ithue twe andu aria mararia rwario ruru turaria tugakungwira njamba ya ruriri ya vio ni undu wa maundu maria ndakorwo ndagweta ati ni mundu wina intellect ya iguru muno ni mundu mugi muno agacoka akamenya statecraft na akame understand akagia na thought leadership na nyita hinya uyu wothe handu ha kuhuthira kunyamaria muingi ahuthira hinya uyu wothe kuguna bururi riu ngoiga u
Angekorwo he githomo twathoma kuma uturo wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki kuma mundu munini ne kiugo kiria tuonaga kirikaniro kiria kiugaga God teach me to number my days so that I may have a heart of wisdom. Muturire wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki urari muvagirire o wate ndungiuruta mahitia either mujumbe waziri vice president kana president ni aruta wira uria waiguaga Daudi akirwo kirikaniro-ini. When David had served God in his generation, he rested and he was buried among his fathers. Thank you. Tokuga the same for the Honorable Emilio Mwai wa Kibaki. Tokuga when the Honorable Mwai wa Kibaki had done his job, God's work in his generation, he rested. Thank you. And he shall be remembered among the greatest in the continent of Africa. Thank you. Ririkana Time magazine miaka-ini ya 70 Mwai wa Kibaki alio MP miaka ya 70 Time magazine ni ekirire Mwai wa Kibaki front page ne kiuga uyu ni umwe wa aria magakorwo me atongoria a thĩ ng'ima miaka egoka. Na riria athurirwo president, he was able to prove mathitanga maria oragio we ndwekire we MP, ndwekire we minister, ndwekire we vice president, urenda utuike president niguo wike ati utari weka. Mwai wa Kibaki aheo giti ona korwo MP, ona korwo minister hau kabere, ona korwo vice president, riria heirwo giti ni oniri andu uria ngika ona riria atuika president. Thank you. Nijue gukite kwariria uhoro wa andu ethi kuria Citizen TV na twacoka twakuhiukira na ihenya twakwira kawikarire gitu giki na ni wacoka wehumba ngufio wega na watumenyia maundu mengi muno megie history. Automatic twa mohoro gwitwo Wanjikũ wake manigo ciarekeretu kanini muno hindi ya Kibaki athanaga ni anjira ni athoma maundu maingi muno megie uhoro waku na njira nginya ngogeithie na andu aingi muno history iria winayo igie uhoro wa utongoria wa bururi ona eno wa makia andu aingi muno mataroi kaundu kau gakwigie na kogie ugi waku wigie uhoro wa utongoria wa bururi. Wacoka geithia andu adagureti na ndukariganirwo ni gacagi kena hau getagwo Barcelona nginya aratakwa meko ndukou ni ndamageithia muno na andu othe agacagi kau getagwo Gacui no ndagituma ngeithi kuri mwiroreri wothe wa Dagoretti South constituency we itura ria Ngando kana ria Riruta kana ria Waithaka kana ria Mutoini no thero ruthimito ngamucokeria ngatho muno ni undu wa uria murekire muthenya wa Thursday kuhe mweke wa kurirukia vendera ya UDA thiini wa constituency area ikoragwo imatereirio horo wa UDA thiini wa Nairobi constituency ya Dagoretti South constituency. Na ririkana kahinda gaka ndirari nako ka miaka 5 kiri uracamire ni divai ya mbere na kirikaniro kiroiga divai ya keri yari na cama ona kwe divai iria yari ya mbere. Thank you muno cio tuma nake ni KJ kana mubuge wa Dagoretti South gwiraga guku Royal Media koragwo communication center gwitagwo Dagoretti North. Riu tuma Dagoretti South kwa mundu gwitwo KJ ni ndarikia mbere yakwa na tikurikia twarikia mubango twenaguo wa gubangura maundu mara tukoragwo namo nigetha tukurehere uhoro wa gucakaya gikuo gia president wa gatatu ugwitwo Emilio Mwai wa Kibaki. Ndenda gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Muliki wa Mucoki na ikohi Muliki wa Mucoki ni ukunjigua reke ngwire maundu maingi muno mayumiritie na twakorwo tukirora ni aikonera njigua ndenda gutigira mbere no na ndero mwina mundu gwitwo Maina Kamanda na mwina mundu ugwitwo Esau Kioni koguo ni ngumenya ati ni mugutiriria hau hangi ni murori wa Inoro TV ngwenda gukwendera mahinda mega ni ndu wa gutwarana na nie ngaenda tuna na muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarira ya Inoro rucini. Blessed weekend ahead. Tutamwambia hata ukifunga buku kule kwako, unajua yeye anajenga ukuta kuzunguka State House yake na enzi yake ni ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ikifika wakati wowote
tunaweza kumarch to State House na kumwambia kwenda nyumbani sasa. Ondoka, kwenda nyumbani. Now, all of us, both young and old, men and women, Kenyans of every group, every race, every creed, have embarked on a journey to a promising future with unshakable determination and faith in God. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais bila uoga, upendeleo, uba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza, na tunajua tutashinda. Sisi ni wana Kenya. Sisi zote ni wana Kenya, na tutakuwa papa hapa ndani ya Kenya. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hakuna style ingine. Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni kubafu kabisa. I am very depressed when I hear many people express words of despair, and many of them are also people inside the church. And they are people who should be preaching or who are preaching, but they keep spreading despair. Now, I don't know where this comes from, but pray for that we don't have too many of those people. Kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. I want to state something that I've wanted you to hold dear and permanently in your heart. You know, and I know, and everybody else knows that I'm married and I have only one wife. And everyone in Kenya knows it. But the media keeps repeating about my having another wife or wives. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who's here, and I do not have any other. And anybody who knows me and knows my family and knows how I live, they know I have only one wife. It is a very sad occasion for the nation, the people of Kenya, that this morning you have launched the third president of the Republic of Kenya, His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is one of the freedom fighters of our country. He has served this country for many years with diligence
with fortitude, with honesty and transparency. I have had the pleasure to work with Mwai Kibaki, first as a member of parliament in the opposition, the 7th parliament that is, then as one of his ministers for roads and public works, and finally as a prime minister where we shared the grand coalition government. Nobody who was better than Mwai Kibaki when it came to creating team spirit and inspiring his ministers. A lot is going to be said about Mwai Kibaki later on as we eulogize him. But on behalf of the Umoja One Kenya Alliance and coalition, on behalf of the respective political parties, and on behalf of my family, we condole with the family of Mwai Kibaki and the rest of Kenyans, and we say that may the Lord rest his soul in eternal peace. Mzee Kibaki is an iconic father figure in this nation. I had the singular privilege of serving a full 5 years as his vice president. And I can tell you, there are very few leaders, even within the African continent, with a spirit of selflessness and singular sense of purpose and service to his people, more than Mwai Kibaki. So as we mourn him, of course you have to remember moments when he would get this nation laughing. That was indeed Mwai Kibaki. He would use language that younger Kenyans would not be allowed to use. And we'd all go laughing. I can tell you that when my brother Raila at Uhuru Park in 2002 put a question to the mammoth congregation at Uhuru Park, which eventually the crowd and Kenyans became engulfed in the spirit of the merger between Rainbow, LDP, NAK of President Kibaki, and he asked the question, Siana Tosha. And that has also become a very historic statement, that we all knew Kibaki alitosha. That is the gentleman and the leader we are mourning today. So all of us joined President Uhuru Kenyatta in the first place as the 4th president. Now he has lost the founding president, the 2nd president, Mzee Moi, and now the 3rd president. You can then feel the weight, because normally he would obviously refer to Mzee Kibaki for weighty consultation, because that's the nature of African leadership. And President Kibaki was never referred to as former President Kibaki. He was President Kibaki. My brother here is the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, and our presumptive president, the 5th president. So I want to wish President Uhuru Kenyatta God's speed and strength on behalf of all of us as we mourn our leader, President Kibaki. Twacokeri ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ muthenya ũrĩa tũraririkana na gucakaya president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Stanley Emilio Mwai Kibaki aciarirwo kũrĩa mwena wa Uthaya thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Tũgĩthii na mbere na kũmũririkana tukioyaga mawoni kuma kuri muingi kuma kaunti itiganite, atongoria, ateti na ari othe manarutithania wira nake nigetha nao mataririe uria mamwe kana uria mangimuririkana. Njitago Muriuki wa Mucoki tugutwara nawe uguo nginya riria turikiriria nigetha thutha ucio tugutige mohoro-ini ma Inoro hwaini.
Eo yuma ndumiriri iria iheanirwo hau kabere ni atongoria na ateti a Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Tuthikiririe mwena ucio ungi wa Kenya Kwanza mbere ya ngumanyithitie ageni aria twina guku studio aria tuguthii na mbere na guteta nao onao gitwaragirie kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 kana nginya Facebook ututaririe uria we ungiririkana President Mwai Kibaki. Rais wetu wa tatu mzee Mwai Kibaki alikuwa an economist par excellence, na yeye alishughulika sana na mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa heshima ya mzee rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency President Mwai Kibaki, who today we are informed that he has passed on in his honor as our third president. I want to request all of us to be upstanding and observe a minute of silence in respect of our third president, President Mwai Kibaki. On behalf of the Kenya Kwanza team, my brother Musalia, my brother Weta, Malala, Khalwale, and all the leaders who are here, from this forum where we are discussing the economy of our country, we pay tribute to our third president, President Mwai Kibaki, an outstanding economist, a man who has distinguished himself with a great legacy that he has left behind. An accomplished Kenyan, a man who we all respect as our third president, a person almost all of us here worked with as his ministers. Today, as Kenya, we have lost a great son of our country and a great leader. To his family and to the people of Kenya, tunasema pole sana kwa mzee wetu Mwai Kibaki ambaye ametuacha katika siku ya leo. And we want to say that we are the poorer today without him. He has laid a solid foundation, a foundation upon which the rest of us leaders today, we are building on. And he has been a great inspiration for the Kenya Kwanza team, especially his focus on the economy of our country, that today is the focus of the Kenya Kwanza team. So to him, to his family, to his friends, and to his close associates, tunasema pole sana. I will request maybe my good brother Musalia to say something, and Moses to say something, so that we can continue with our program. Yeah, thank you. Let me join the Deputy President and indeed all other Kenyans to pay tribute to an outstanding Kenyan who participated in the struggle to liberate this country in the very early days from the yoke of colonialism. A politician who then stood very firm and laid the foundation for the economic fruits that Kenya is experiencing today. And indeed, a politician whom Kenyans voted for overwhelmingly against all odds in 2002 and defied what one would have called
deep state project or interference, and they voted for Mwai Kibaki overwhelmingly. So we stand here to say that Kenya has lost an illustrious son, a great economist who contributed to Pan-Africanism, who stood out and worked to lay our blueprint today, even as we review the challenges that we have faced over time. We say to his family that may you have God's grace during this difficult time. And for Kenyans, let us all put his family in prayers, because he has made a tremendous contribution to the well-being of the people of Kenya. God rest his soul in eternal peace. Thank you. Emilio Mwai Kibaki, our third and best president the Republic of Kenya has had, has left us. We all feel the gap, the loss, and share in the sense of pain with his family. Distinguished right from Makerere University as an economist and a teacher, Mwai Kibaki scaled the heights of Kenya politics from the humility of the executive officer of the then ruling party to rise to be one of the finest finance ministers of this country and then the best president that we have had. We who worked with him will remember him fondly as one of the most detribalized public leaders in this country. He stood out, made friends far and wide in Kenya, and as people of this region, you may remember, in his landslide win in 2002 to become our third president, his running mate was one of our own, Michael Wamalwa Kijana. Mwai Kibaki will be remembered as one of the pillars of continental peace in Africa. As his foreign minister, I ran many missions to stabilize our restless neighbor Somalia and many other pockets of instability, including the Congo. At very short notice, he always brought in the UN, eminent African persons, and the AU to help in resolving our security challenges in the region. One of his most distinguished statements was always, "You young people, life is not about the people you like, it's about the people you live with." And that always made an indelible mark on the minds of many Kenyans. May the good Lord rest his soul in eternal peace. Haya, icio nä ndũmĩrĩri iria irathiĩ na mbere na kũrekererio nĩ atongoria ateti arĩa manaruta wĩra rungu rwa President Kibaki, arĩa manarutithania wĩra nake, arĩa manaheo wĩra nĩwe, arĩa manatũmwo nĩwe, magĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia mamwe ma maũndũ marĩa mangĩririkana President Kibaki namo, magĩcakayaga tũgĩcakaya tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, gĩtaro kĩa Afrika na nginya thĩ yothe handũ yarũma. Nĩ President woĩkaine thĩ yothe handũ yarũma kumana na wĩra ũrĩa arutĩire bũrũri. Gũkũ studio twĩna atongoria erĩ gũkũ studio arĩa tũgũkorwo tũkĩanĩria nao magĩtũtarĩria ũrĩa mangĩririkana President Kibaki na ũrĩa manarutithania wĩra nake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Wa mbere nĩ Mheshimiwa Maina Kamanda, nĩ mũmbunge. Karibu sana. Asante sana Mushoki. Thengio mũno. Thengio mũno. Haya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esau Kioni.
na ni utumanyiria kana ritwa riri Kioni ni rihutanetie na ria SG wa kiama kia Jubilee. Karibu sana. Asante sana bwana Muchoki. Thank you. Ore waigwa nesa Kioni na Kioni giki no kio Kioni kiu tutarainwo muno tondu atumagira ritwa ria ithe etagwo were yake ni Ngayo. Kioni ni ithe na ni na Kioni ucio tutwitwo muthuri umwe. Koguo choe nawa ni anyino ni amwe ni anyino umwe. Haya, karibu sana. Asante sana Muchoki. Twajiriria naye mheshimiwa Maina Kamanda. Hii tukiajiriria na njira nguhi ungiririkana President Kibaki na njira itariete. Muchoki reka nyambe njuge umuthi ni muthenya wake hamuno kuri andu a Kenya. Ona ni mwenyewe na family yakwa. Ni undu wa kuigua ati tutigitwo muthenya wa muthi ni muthuri twendete muno. Former president wa bururi wa gatatu. Na ndigwiciria ndeto cia muthuri uyu ciahoteka kwarika na ndagika iria ngituheha ka no cikorirwo na mathaa maingi muno no ni tugugitema o aria mundu akuigua akinyitio nicio nyambe njuge ni history yake ningimioe wega kuma giuka gwituika agikiheo wira ndioka mwana kanini tukuri cukuru tukaigua kwanza minister wa finance wa Kenya na agakoragwo na ngumo nene muno na andu makamwenda muno agakorwo ari mujumbe wa Nairobi akauma Nairobi 74 agathii Uthaya na thutha ucio Kenyatta agagitwo agatuika vice president history yake tukamitwara na uguo agagiuka ari mundu uhetwo wira ni Moi akaruta vice president miaka 10 akeherio gite kiu agatuika minister wa health miaka ta 2 gugoka horo wa multipartyism riu yathie na mbere akambiriria kiama giake kia Democratic Party riu hau no tu muthuri utu anyitanire nake muno tondu twakirika no all of us na no mwaka andu mangia decidire hindi yo gwagiuka horo wa multipartyism mundu aguthi naku for that series ni wakiri igweta muno thini wa central na muno kura gwitu Murang'a na Nairobi ino na DP yakiri okuo no ni ge opt hindi yo 90 turi makansora guko Nairobi twe na muthuri wetirwo wetagwo kansora SM Maina tugiciria gukorwo tukibank muthuri uyu ni undu wa cioneki ciake na ni undu wa kuona uria hana na ni undu wa kumenya na kurora meciria make uria angehota gukorwo akiga bururi riu ni ngikorwo ndi mundu mwe wa kurutithania wira nake muno ngikorwo ndi ciamani wake wa kiama Nairobi miaka iyo yothe na tukirutithania wira muno na ngimumenya muno tondu riu ni mundu ugukuhe gitio ni mundu ukwenda kumenya okorwo ni district yaku hindio ta Nairobi province rathi atia ya gugwitaga kuhe gitio akuragia wira rathi atia urona kuhana atia na agakuhe freedom ya kuhota kuruta wira na ugakena na agatuma wiyo nawe andu aria murarutithania wira nao makwende tondu ni akuheire mahinya na mahinya ti gukuhe mbeca ni gukuhe exercise iyo ya gutuma andu akuhe wira akareka urute wira akakuhe wira na akareka urute wira ucio riu ni twakirutithanirie muno tugithii uguo tugikigwa 97 tukirutithania wira uguo ndagika mwico tugikiona giti agigituka president wa bururi akiheo na wira kwanza bita kuhe assistant minister wa local government nigetha acoke ahote kwera to the sports minister na hindi o muthuri uyu ndirenda gukwira ni mundu agwita wi minister wake ugukora mundu gukenereire titore njigua minister rimwe kana ndeka ndige kuga andu makoraga irumi na maundu maingi muno wakora muthuri kam urakuria minister yaku hana atia ni mathina mariku wina mo urona tungicenjia atia to reform
from the other government ino ni thirikari njeru nigetha tuonanie twina difference na thirikari iriku riu gakorwo nake ari na wagigwita ari na ma office ake maraguteithiriria ona we guko back no uri urahota kuruta wira riu kona ni muthuri anyway ni muthuri utangi compare na mundu kana andu aria manathana ndigwiciria muthuri ona rimwe ni gwatuikaga ni agirire World Bank kauga ni kumwoya here Kenya nigetha tuike president wa World Bank koguo ni onetwo muno tene ni andu na undu uria munene ni ati muthuri utiga ni kwinyihia we mwenyewe na Ngai nake akaga mugaidi muno ri hau akinyire gutuika president ndagiakinyire we ni woe thirikari yako igioterwo uria ahanaga agikarutwo giti kia makamu ri ni ono kane akunegena amenyo uria gwikwo we ni ukumenya na ari vice president no gwathiago ni amwangari akarumirwo gwake arendwarie nigetha amenyo uria akumimindwo no uria kuhota aketua kirimo aria manyua kanya mutaya megwitwo kioni hindi onake ri ndirenda gukwira wa mathikiriria ungiarithie cia thirikari akinywa ka white cup gake wona ndungimenya mugitigana nake ni tuga kuria tutararie makiria weto ni makwaniri nake utongoreni mautithania wira na njira tariete na hihi muno makiria hari uhoro wigie gucokaniria andu ake na kumariria undu mekuruta wira gutari na tondu hindi o gutie kona ngui iria ikore reka ngwire ona hindi ciothe ngenda gukorwo wi manager mwega abonyitire hau mweshimiwa tombe tuge muno ngi kuri mundu gwitwo kioni njitikiria ngwite muheshimiwa na tondu mwana kirutithania wira nake na njira nguhi muno ukimutara riguru ria maundu matiganite ungimuririkana na njira tariete hihi niye kejuge wa mbere nyambe ndumiriri cia macakaya kuri ciana cia Mwai wa Kibaki tuguka twake na twake na tucukuru tuni muthuri mukuru arata ake othe haria maruma na ndumiriri no ya macakaya ni kuma kuri ni muni mwene takioni my family na DP Democratic Party of Kenya fraternity dikabura no ndio hete ni undu nyuma function guheanaga certificates cia nomination kuri andu aria marenda kuruhura na thurano cia August 9 wakere juge Mwai wa Kibaki rugano rwake rutingihekana ni ruraihu muno na ni ruriku tondu ni ndimwe kuma 1974 wega pio atuika MP wakwa na guka gwake gicigo kiriko kia ubunge Uthaya constituency at that time na guka gwake kundu ku koimanite na ciugo eritwo mutigaire muthuriti Jomo Kenyatta to ni amurorete akona uyu ni mundu ungitongoria bururi uyu akimwira giti giki kia bahati tondu ari hakuhotwo na mutimia ria kinyire hau kohotwo na mutimia tagwo Jairo Bogo akirwo riu kumagia hau we Mwai wa Kibaki your constituency is not an urban constituency constituency yaku niki ni ruro ikuria ruro tondu kundu kuu ciana iguciarwo igikumenyaga mrere-ini no town waikara town andu acio mokaga mwaka uyu githurano giki ni andu aku na kuri angi ero mokite na matikui no kuri agicagi mariciarwo magikumenya kuu ni kuo guikara matuku maingi na kumagia hau akirwo wambiririe na mucie akambiririe na akigwaka mwaka ucio gia kwega no githira nirio kiria kirugama Uthaya na motaro maya ni muthe Jomo Kenyatta ramuhe ni Kenyatta wamwirire niguo atwiraga nikioka Uthaya na mwira umeke ume Nairobi no tamba nduru mundu wa bani we to ni mundu wa uri mundu wa rucio na ikara guku ndukorwo wa rucio riu ni
giukire thaya andu othe makimwamukira na njira nene muno na nä amatongoria mä aka yothe na tondå rambwe mä aka 50 akoretwo arä MP uninterrupted arä bunge yo is one of the longest serving MPs ninye gå Kenya. Mwai wa Kibaki kå rä a må ciä ona gå tuä ka naikaraga Nairobi ndagaga kå rä a thaya tondå nä oä wä ra wake na wä ra wake å rä kå kå rä a andå-inä koguo kuma hä ndä ä yo 1974 agä tå rite arä hau agacabu MP agacabu assistant minister ona mbere yo minister na kinya harä a arakinyire agä tuä ka president wa itå ra rä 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 a Kenya rä u koguo cia Kibaki nä ndaihu niä ndä må ä må no tondå nä tå rutiranä wä ra haha kwa haha wa mbere arä MP ona itathiä te atatuä kä te president no ndamå rutagä ra wä ra na ndenda tukamba tuke hari mheshimiwa kamanda twacoka hari we ututaririe muno makiria hari uhoro uria agikura kana kuma ari o kamwana kanini Mwai Kibaki hari guthoma gwake kurerwo gwake akoretwo ari twana turia twiragwo ni kana ga itura kana ga kurerwo ni itura kau karugano ni ututaririe wega mheshimiwa kamanda mukirutithanie nake wira na njira ya hakuhe ari mundu hana atia kuri atongoria kana andu marutaga wira na githuri arenda wiki uria arakwira kana akwira undu no ukorwo wina mawoni ngurani ni urarimo ni kumukuhiria tondu ni urona aya gukwariria uru kana age guguthikiriria ukimurongoria kuringana uria mautanirie wira nake na njira nguhi ngoro yake yahanaga atia ona ari mutongoria mucoki wa mbere ona ciana ciaku ngicikuma itingĩkwĩra ũhoro wa ma no ũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa gũcithikĩrĩria ciana icio na nĩ igũkwenda na ingĩkorwo na mathĩna nĩ ikũhota gũkwĩra na nĩ mũgũtwarana hamwe ũguo nĩguo mũthuri ũyũ ahanaga arĩ mũndũ ta rĩu twĩ minister no mũhaka ũthiĩ mũtarĩrie mathĩna marĩa wĩ namo na ũrĩa ũreka na ũrĩa ũreciria gwĩka na ũngĩkorwo nĩ ũrona wĩna thĩna wa mbeca rĩ agathondeka agagwĩta mũthenya ũngĩ na agaguo ta rĩu nĩ maita maingĩ ananjĩta na kĩnyua PS wa treasury the minister of sport ndamwĩra nĩ ndĩrenda mbeca gwatuĩka gũtirĩ na budget ya kũhe andũ mbeca iria twamaheaga nĩ ũndũ macindamendo hĩndĩ ĩyo matiaheagwo kĩndũ rĩu nĩ ndokire na that initiative ya andũ maheagwo 1,500,000 athaki magĩkena mũno rĩu gũgatuĩka budget gũtirĩ rĩu wathikĩrĩria mũthuri ũcio wamwĩra tũtirahota kũmotivate andũ ona mauma nja ona mahota tũtirahota na niĩ rĩ nĩ nemirwo tondũ ministry ndĩ na budget agagĩtĩra Kĩnyua mugaikara thĩ mwe hamwe akĩmũria atĩrĩrĩ hau ũreciria mũndũ ũyũ akiuga ũguo rĩ ũguo arauga nĩ wega kana nĩ ũru no aigua nake ndaramwĩra na hinya na nĩ PS wake no aigua nake ndaramũgũthũkĩra kana na ndaramwatha amwĩra ũrona we hahana atĩa rĩu nona rĩu agakweheria mathĩna macio ũrĩa akauga andũ acio mangĩ ũguo minister arauga mangĩkuona ona rĩ nĩ tũkũhota gũkorwo na mendos na andũ aitũ nĩ mekũigua makenete rĩu Kĩnyua gairia kahe mbeca iria ndĩrenda rĩu ũkona atĩ ona ngiuma ministry ĩyo rĩ ndarĩtĩtwo one of the best thĩinĩ wa thirikari ya mũnene na njuge nĩwe tondũ wamũtarĩria thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ aroka aka nake agagwĩtĩra andũ arĩa makoniĩ mbeca ona o ndaramatha nĩ kũmoria mana akamoria minister arauga ũguo na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ ne kĩgĩna rĩ mũrona kũhana atĩa na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrakaraga rĩ tũkĩrĩ andũ rĩ arakaraga na njĩra ĩtarĩ reka niĩ njuge ndirĩ ndona arĩ mũrakaru niĩ reka ngwĩre ũrĩa ũmwe njũĩ harĩ ũndũ ũmwe harĩ o hĩndĩ ĩmwe ndonire arakarĩte hanini
gwathurwo tondu nä twathuragwo Nairobi gwakorwo hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa tuoire Nairobi ta Democratic Party rĩ nĩ gwakĩrĩ ma chairman ta rĩu okorwo nĩ Mũhũũ arĩ chairman wa Kiambu nake Mũnyau arĩ chairman wa Machakos na niĩ ndikĩrĩ chairman wa Nairobi rĩu kwagĩa tũtĩ twa nomination rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndanominataga andũ 18 rĩu ndanominaterwo ndĩ na andũ 18 marenda kũnominatwo hau rĩ ndũĩ kũrĩ andũ angĩ nao marenda okorwo secretary general nĩ arona nĩ wĩra wake no korwo nake nĩ Mũhũũ nake nĩ arona onake nĩ agĩrĩire gũikia mũndũ ti mũndũ ũrenda na rĩu kũrĩa nĩ magire andũ na rĩu Nairobi nĩ werehire andũ aingĩ mũno wa Democratic Party rĩu gwĩkinya handũ tũkĩgĩa na statement tondũ rĩu nani ndĩ andũ arĩa promisete arĩa matũmĩte tukorwo na itĩ icio Nairobi rĩu rĩngĩ tũgĩtuĩka horo na reka ngwĩre nĩ mũndũ wa mwanya mũno mũthuri ũcio tondũ rĩrĩ reka nyambe ndĩkie cira ũcio rĩu twaikara hau metha-inĩ rĩ rĩu ngĩgĩthitangwo rĩu nĩ secretary general nĩ ndagire kũmahe andũ na ndĩraigua na rĩu ithuĩ rĩ Kibaki nĩ atũhete hinya chairman wa every county kana province ithuĩ twacainaga maratathi mothe ma nomination ma mũndũ ma councillor maticainagwo nĩ secretary general nĩ chairman wa kĩama kũu in that district rĩu kona power ĩrĩa arahe andũ ake na kũrĩa ndarenda kũmĩnyita ũrĩa ndĩrona ona rĩu ona andũ ciama iria twĩ nacio rĩu ona secretary general ndaretĩkĩrio acaine handũ ona ndarĩ kĩene aigĩtwo hau ta mbica rĩu Kibaki aheaga mũndũ wĩra wake secretary general ũcaine members of parliament na arĩa angĩ we nawe chairman ũcaine maũndũ ma councillor na kũu ũguo rĩu nĩguo rĩu twaikara harĩa metha ngĩkĩra mũnene tũikara metha na mũnene rĩu nĩ mathitango mũndũ ndaratũigua ndaratũhe andũ rĩu ngĩkĩra mũnene atĩrĩrĩ rĩu mũnene nĩ aya ngũhe andũ kana nĩ andũ arĩa tũrarehire maratũmire itĩ icio cioneke rĩu ngĩona mũndũ warakara hau akĩmera inyuĩ rĩ ithe mũtirĩ na inyuĩ mũrarehire andũ aigana kwanyu mũtigithi mũnominĩti kuo mũtitigane na mũndũ ũyũ tondũ tiwe ũrarutire wĩra wiki itĩ nĩ ironekire no ndararĩ wĩra ndararĩ wiki akĩruta wĩra ũcio arĩ na njumbe ararutaga nao na andũ arĩa marathurirwo rĩu nĩ mũkũmũthũkĩria Nairo rĩu ngĩona mũndũ nake no nĩ ũigua arakara na kũ-defend thauti nĩ gũthiĩ igũrũ nĩ gũthiĩ wachana na kamanda endesha Nairobi na wachana alete watu yake na we mwenyewe na we president ndaumire anengerete mũndũ ona ũmwe nominate ũrĩa ona ngĩrĩu gũtirĩ nomination ĩkagwo istiumaga kũrĩ mũnene aneane kũrĩa arenda andũ maneane rĩtwa rĩmwe aheire njuge andũ 18 gũtirĩ rĩtwa rĩmwe president aheire rĩu ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba gani itu mũndũ ũrakũhe na agakwĩra nĩ akwĩhokete areka kĩhoto na agakwĩhoka na akamenya maũndũ marĩa ũreka rĩ ũreka maũndũ mama na mega tondũ ndũngĩkorwo kĩrehete itĩ icio ciothe na andũ acio othe mokĩte andũ acio mũtakũrutithania wĩra nao rĩu agakũprotect agakwĩra atĩrĩ kũu nĩ gwaku territory ĩyo nĩ titangĩ rĩu nĩ gũkũnina andũ ona arĩa twarĩ Kibaki hĩndĩ ĩyo tũrĩ ona rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩ kũninwo tũninagwo ti gwakwo mũndũ ageragio na rĩu kũringwo kana no athire no tũrĩ a mwathani rĩ amwe magũthira matũtige ũguo acio aragweta arĩa amwe arĩa marutaga wĩra na ũrungu rwa mũthee Kibaki president Kibaki ũrata ũcio ũrĩ oho tondu ngwatanĩro ĩyo tondu rĩmwe andũ nĩ makĩhananaga kũringana na mararuta wĩra rungu rwao tondu kĩmĩtugo makahanana mũrutĩre wa wĩra makahana angĩkorwo mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ rĩao nĩ arenda marute wĩra na wa mũthemba mũna wĩra mũigĩrĩrĩku makorwo na kĩo matigakorwo na kĩmenyano na kĩ ngwatanĩro ĩyo na ũrata ũcio na mũrutĩre wanyu wa wĩra nĩ ũhanaine ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa marĩ cabinet tũtongoretio hĩndĩ ĩyo na twarĩ na mũndũ reka njuge Chris Mulongaru andũ ata matere makĩrĩ kuo akĩraitũ twakĩrĩ nao mathaya twarĩ nao ndigwiciria kũrĩ andũ tũtatũragia twĩ ndũgũ andũ acio no mũthĩ ũngĩigua he kaũndũ tũtũraga ũguo ta andũ a nyina ũmwe andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Kibaki matũraga ũguo Ajeru Ndwiga ũrona me
aebu tungĩikara hamwe nĩ turirikanaga twarĩ thirikari-inĩ tutarĩ tuona na twenjoire thekagĩrĩra andũ rĩmwe mũno ngĩona ũrĩa rĩmwe kũrathiĩ ngarigwo andũ kana no minister kana ũrĩa kũhana ithuĩ twarĩ real ministers nĩ kũheo power na gũtirĩ mũndũ ũngĩagwe na Kibaki ndangĩagwĩtire wĩna-inĩ wĩcirie acha atĩ wĩcirie wathi gũthomerwo ona agĩkwĩra ndwĩkĩte wega agũthiĩra kũndũ kũnene mũno athiĩre kũndũ kũnene mũno no ndũkaume hau mũhanĩte ta wĩke ũndũ gĩa kũrakaria that kind of wisdom huu nĩ mũndũ warĩ kũnene mũno na andũ athĩ arĩa matongoragia kũnene. Yes. Asante mheshimiwa. Mũndũ gĩtũkionire nda we nawe ũtũcokie gathabarĩ ka harĩ ũthaya tũrore rĩu President Kibaki arĩ kamwana thabarĩ yake agĩkũra nĩgetha tondũ mũtũrĩre ũcio wa tene nĩguo kanake yakaga naguo gateithĩrĩrio gagakũra kĩmĩtugo gĩthomo nĩgetha gatũrũka ũhoro atuĩke president wa bũrũri wa Kenya. Eke tuge cia muoyo wa Kibaki kũrĩa icagi-inĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ihĩi ringĩ irĩ nyinyi ti ũmwe wayo tondũ ambĩrĩirie kwenda gĩthomo arĩ kamũndũ kanini mũno na akĩonekana nĩ ithe tondũ athiĩ handũ hetagwo primary ĩrĩa yarĩ kũu cukuru karĩ hau weciragia ũhoro wa maratathi ona athiĩ kwĩrwo arute mbũri athiĩ akarĩithie areciria ũhoro wa maratathi nginyagia ithe akĩnoti ũyũ ndangĩtuĩka mũrĩithi mwega koguo rĩrĩa fathers akethorĩkire tondũ nĩmendaga ciana ithiĩ cukuru aheanĩrwo nĩ ithe tondũ ndakĩrĩithagia wega nĩwe anenganĩrirwo agĩthiĩ kũrĩa ithe tigũgĩthoma karĩma agĩthoma karĩma missionary nĩgetha Nyĩrĩ acoke Kĩmang'ũ gĩthomo gĩake ũguo nĩguo kĩhanaga na matukũ maingĩ nĩ marĩa atũmĩrire thĩinĩ wa gĩthomo tondũ akiuma hau ithe ndagĩthire Mang'ũ ndagĩthire Makerere kũrekia Makerere he did very well nĩgetha agĩthiĩ London School of Economics where he also left a print nĩ ũndũ wa ũgĩ wake. He was no doubt intelligent. Agĩcoka agĩthomithia kũu na ũrĩa manyitanĩra mũndũ gwĩtwo Obote manifesto ya Uganda ya kĩama kĩa UPC nĩwe wandĩkire Kibaki we mwene akĩandĩkĩra Obote na arĩkia kwandĩkĩra Obote nĩgetha ithe wa Raila athiĩ kũu Uganda tondũ arĩ mũrata wa Obote nĩonire manifesto ĩyo akiuga na hii kitu imeandikwa na yandĩkĩtwo atĩa nũ watũhe mũndũ ũrĩa wandĩkĩte nyamũ ĩno tio hĩndĩ ĩyo tikanu nĩrĩo erirwo nyamũ ĩno yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wanyu wa kuma kwanyu Kenya nĩrĩo agĩtirwo akĩintroduce kũrĩ ithe wa Raila Odinga na nĩrĩo rĩu ambĩrwo Odinga akĩmũgucirie kũndũ kũrĩkũ akĩmũgucia kũrĩa Makerere agĩcoka na gũkũ yoka gũkũ ithe ti akĩambĩrĩrie Kanu ithe ndagĩkũrĩra o Kanu nĩ mũndũ na ũrĩa njugire tene nĩ mũndũ ũtangĩhota kwarĩkĩra ndũngĩhota kwaria ndeto ciake tondũ ũguo mheshimiwa amwe-describe is quite correct. Ministers mangĩathire kũu niĩ ndĩrĩ ndaigua ona maikarĩte wabici ũigue mũgambo wake ũrĩ igũrũ na hii sawa sawa hii tuende hii tukifanya hii itaenda kuwa nini no nake ndangĩariganĩirwo nĩ ũrĩa mweranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ wathiĩ no karatathi akandĩka tũnũti tũigana kanũti kanini mũno agekĩra mondo rĩrĩa goka no kwa karuta hapa tulisema hii imefika wapi na mimi nafikiri ukakimoya na ifiki tukiongeza hapa itakuwa nini muno discussion shaki very suggestive
tiguka gukuhe onda magire gwika o na ni hinya muno ngegire muketania tondu hindi ciothe ni gugusuggestira tondu ngurikana muthenya hindi imwe twimaga Meru twimaga guthika Mrs Mwiraria tukiuma kuria thaa imwe utuku Meru tuke huko Nairobi and on arrival ni kuria Mwea rice fields mbura yari so heavy storm nene muno communications ri igithira we lost him riu ithuĩ imwe twathiagira kundu gugwitwo Thagana na aria angi magithire twacokire kumenya haria ari Thika ariona ADC wake na ndereba ngari ingĩ ciothe ni ciĩkete turanirwo riu kwaroka gukianirwo ndathire gwake ngimwira your excellency I have something to say to tell you sir kejira kitu gani tena ngikimwona riu ri effective today we will tutiga head tugathie thabari tume handu after 6:30 haria turikoragwo 6:30 niho turiraraga onako ne barabara we will sleep there ando riro akistoka ngindora iguru gukejira ai na hiyo tumetoa wapi tena ngikumira your excellency nenie ndoiga ni rutita watho ucio na ni ndirerire athigari ciothe gutire hindi turi travel no traveling after 6:30 because from 6:30 is night is considered to be night leo akijirira kejuri nani alisema hiyo tena maana ni your excellency tondu ndakwira uguo ndi murutu wakwa wira uria uhete tondu in a round over gutire leader of state ono mo travel at night by road is very dangerous. Now this happened last night. Thank God no akinyira wega na I was relieved. Na ni athire na mbere na uhoro ucio leu anjira ogwa kejeria tamu heriso nicio ciothe anjira na hiyo ni sawa kutiri rungi muiguithia kaundu we acoke na thutha na niguo Kibaki never traveled after 6:30 until I left the State House. Thank you mono. Kana tugithia na mbere na ndereti tuguko studio na na turi kuhitukira Facebook Muriuki wa Mucoki utumenyithie uria we ungiririkana President Mwai Kibaki makari ugo no huthire namba itu ya ndumiriri nguhe na 2288 tuguthi na mbere na ndereti ino tuyithomaga imwe cia ndumiriri iria turamukira guko studio ni kwa ihinda riri tugutware kuria Muteti Johnson Muthamo no chairman wa UD araheana ndumiriri yake ya macakaya kuri bururi na nginya family na arata a President Kibaki alipochukua tamu ya rais wa nchi hii kama rais mwaka 2002 aliweza kulipa madeni yaliyokuwa yanagandamiza nchi hii na kubakisha kiasi kidogo sana ambacho kingeweza kulipwa na kimalizike. Lakini wakati wa mwaka 2007 baada ya uchaguzi mkuu kulitokea kasheshe na furumai ambayo iliweza kuangusha uchumi wetu tena, na baadaye kiasi cha mwaka moja na nusu, miaka miwili, ameweza kuiunda tena na kuiregesha pahali uchumi wetu ulistahili kuwa. Ilikuwa akiondoka serikali itakayoingia ilipe ndeni ndogo iliyokuwa imebaki. Mwai Kibaki alinichukua na akakubali niteuliwe kama kiranja mkuu wa bunge letu la Kenya. Na hapo nilifanya kazi karibu na yeye. Na mimi nilijifunza mengi kutoka kwake. Kwa sababu yeye ni mtu anaamini watu wanaofanya kazi na wao, anawashauri na anawaachia kazi wafanye. na ndumiriri yake riu tugutware kuria kaunti ya Murang'a atongoria kaunti ya Murang'a na kaunti ingi ciothe onao ni makoretwo makihena ndumiriri ciao aya a Murang'a matongoretio ni governor wa kaunti ino Mwangi wa Iria no turatigeirwo as the foundation lock, the foundation stone ya bururi, and especially
after gukua kwa Arab Moi ni urari guka wa bururi witu na ni tani in particular ni Kibaki ni adeithĩtie na no njuge ni nginyĩte hau ndĩ nĩ ũndũ wa Kibaki ona marĩtwa makwa no njuge nĩ Kibaki wabatithirie mũbishofu wa marĩtwa makwa macio mũigua wa iria nĩ Kibaki tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki atuĩkire president ahire gĩtĩo ndĩ mwanake mũnini mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩ national sales manager wa Kenya Breweries akĩnduta kuu akĩappoint nduĩke managing director wa KCC na akitrust ndi mundu munini muno itari na ginya experience ya thirikari na experience ya private sector na akihewira wa gũcenjia na revive KCC na thutha wa mĩaka 2 KCC ya Miss Managed to mwaka 24 tukimishokia raini na ahete one straight mandate da kwira wathie kuu maundu marĩa mwikaga in private sector marĩa urekaga uthio marehe kuu na ndakwira umirikia gitwe wira ucio na matua mai koguo hau ni horetwa rĩake ũraimire koguo ni no njuge bishop wa rĩtwa rĩakwa ni the late president Mwai Kibaki tondu kuma hĩndĩ nĩguo ndambie gwĩtwo wa iria ona gũthiĩ siasa nowe tondu kuma kwa iria nikio ndahotire gũthiĩ siasa na arĩmi a Kenya airia ni magirwo kuririkana mũndũ ũcio tondu ũcio niwe wa macokeirie thahabu yao iria tondu atuĩka president nĩguo oire KCC kuma kuri mikorere ya mĩoete kĩa hinya akimacokeria tũbeca tũrĩa tũnini magũrĩte akimicokia gwĩ thirikari agicokeria mũrĩmi koguo no nino ndimwita ta kĩheo kĩnene mũno kuri arĩmi a iria nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmekũmwĩta na njĩra nyingĩ nĩnjũĩ no twari ũhoro wa bara no niĩ ingĩmuona ta baba wa iria rĩa Kenya tondu okire hĩndĩ ĩrĩa gwathũkĩte mũno atwarire thigari KCC yoirwo na mĩcinga kuma kuri mikorere ya gũrĩte ikagura ta throwaway price company worth billions about 6 billions by then yaguritwo milioni 540 akimioya agicokia mbeca icio kuri those private investors ikirugamirwo ni borithi yatekirwo over ni GSU nigetha ateithie mũrĩmi wa iria koguo ni ndaria muno uria ndimũĩ ate ucio niwe baba witũ wa iria na makiria muno arĩmi a kahũa aria twakaire former president Mwai wa Kibaki ni mathire maingĩ akorire mari miaka hwa mathiaga magatwara kahua gakendio no makaga guthukumo na nduru makerwo ni mathire maria makoretwo kuo agitikira kweheria mathire mari ma 5.8 billion na maria maingĩ mari mathire mari miaka hwa county no ya Murang'a ni twatuma ndumiriri itu ya macakaya huruka thayo muthee ndathimi ciaku kiroto giaku gĩa gũkĩria mũrĩmi no kĩrĩkinyanĩra na nĩ njũyo na rĩu tũthiĩte na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire mbere ya Kibaki nyandĩka ta consultant ndoimaga bũrũri wa Jangoka nigetha tuthondeke foreign policy ya bũrũri ũyũ ĩrĩa rĩu ĩratũtongoria Kibaki agĩcoka akĩnjĩta kuma na kũu akĩnyandĩka thirikari yake ndĩhana ta mũtari kuma 2007 nginya 2013 na nĩ ndakĩonire ndi hakuhi muno uria wathani ukoragwo uhana no uria mundu enyihagia nginya kuri aria aratha ugakorwo wi mundu tareringa githuri uri mundu taregumira na wi mundu urarora matokeo na ukahe andu space yao nigetha meke uria mekwenda gwika ugacoka ugetikiria raia ica ikiuria gwika na icagure kiria kwenda gucagura nigetha bururi ugathie na mbere na njira nguhi Kibaki agitocokeria demokrasi itu iria twatũire turwagira gwa kahinda karaya niĩ nĩ rambi ngũtũma kũrĩ family ya Kibaki na arata Kibaki na andũ arĩa othe megie president witũ ũcio watũtiga njuge niĩ ndarĩ kuo akĩambĩrĩria gĩthomo gĩa tũhũ na tũkĩona na nginya mũndũ gwĩtwo president Bill Clinton akihe Kenya award special ndondu gũtirĩ mũndũ wetĩkagia atĩ bũrũri wa uhana ta Kenya no uthie nginya gukinyite Kibaki aire economy no ya less than a trillion akimitiga yari ya makiria ya trillion 3 na Kibaki ni acokire empower ordinary people youth na andu a muthemba wothe bũrũri ũkĩhana ta wokĩra uchumi witu ũtuĩka wa kũheka gĩtĩo na thĩinĩ wa Africa
na nginya tugakinya riu umuthi turi namba 4 thiini wa Africa ni undu wa muthingi uria atuheire. Kibaki ni imire hau akimenya ati wenda kuhingura bururi no nginya ungithondeka mabarabara nigetha andu a Nyandarua magatigaga kuita iria thi, andu akuria kungi magakinyagia indo ciao thoko, na akiambiria uhoro wa mabarabara hindi ya Thika Road yacorirwo ekirwo billboard ni andu matietikagia ati barabara iyo no ikorwo e Kenya, monaga tari America iracorwo guku gwitu Kenya. Kahinda gatari coho Thika Road ikihingura bururi uyu witu, akiambiria mabarabara mangi, akiambiria gicoka kiplan bururi uyu gwa kahinda karaya 30 years tukigia na nyamu gwitwo Vision 2030. Na Vision 2030 nio ono muthi turathie kuritie bururi witu ni tukinyete economy ya above 12 trillion Kenya shillings. Acio nĩ ateti na atongoria a kaunti ya Murang'a. Gavana wa kaunti ya Meru nake Kiraitu Murungi onake nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yoria we onake angĩririkana President Kibaki akiheanaga ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Governor of Meru County, I join my fellow Kenyans in mourning the passing on of one beloved then President of the Republic of Kenya, President Mwai Kibaki. President Kibaki was an intelligent, humble leader who had space for everyone, irrespective of his or her status. He was a nationalist. He was a nationalist intellectual who played a key role in visualizing the independent Kenya. He actually wrote the Kanu Manifesto of 1963. Kibaki was not a tribalist. He was not concerned with where you came from. He was only concerned with where you are going on in your life. He put together a high-level think tank which developed Vision 2030 as a blueprint for a competitive Kenya in which people enjoy a high quality of life. That vision is still guiding the development of this country, even under President Uhuru Kenyatta. His policies led to a political and economic recovery, hence the unprecedented growth of 7% GDP, which is the highest growth ever seen in this country. He boldly introduced the free primary education and extensive rural electrification program, among others. I'm proud to be part of his legacy in delivering rural electrification, which connected over 1 million families to electricity within a period of 6 years. To me, Kibaki was not only a father, Kibaki was one of the greatest leaders in this country, a philosopher, a servant leader, a man of integrity who had no time for gossip and idle talk. Kibaki will be remembered for his clarion call to Kenyans, fanyeni kazi, calling Kenyans to work hard in all spheres of their lives. We shall remember Kibaki as a hero, a father figure, a honest leader, and a mentor to many. As leaders, we should emulate his tolerance, humility, and his concept of leadership as service to the people and not as a means of enriching ourselves. Thank you very much. So you can welcome us. So, Mheshimiwa Gavana wetu wa Meru, pamoja na vile ambavyo tunaendelea, lakini nataka niombe. Ucio nĩ gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi hau kabere nake akiheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya. Tũrongoreirie ndũmĩrĩri cigana mwena wa Facebook andũ magĩtarĩria ũrĩa omangĩririkana President Kibaki. Harĩ mũndũ ũretwo Kagenyi mari arauga kuma Caragita kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua we agĩthoma arĩ secondary, arauga nĩ aheagwo bursary na
arauga gutiri fomu maihoragia murutwo wakoragwo ena thina wa kuriha marihi ma cukuru gwokaga gwakoragwo na mutaratara uratuma kumenyeke ni arutwo ariku marabatara mbeca na marihagirwo na gutiakoragwo na thina ona hanini. Virginia Kifoi na keniugaga arauga ati ni eraga andu anini muno makiria andu anini wate kuregarega marute wira na moko mao. Ndumiri ni nyingi muno makiria. Miriam Wanjiro arauga muiritu wake mwari ahotire guthie kirathi kia mbere class 1 thutha wa president Kibaki kwanjiriria githomo gitari marihi. Andu aingi ni meta githomo giki kia bure, ti githomo kia bure, ni githomo gitari na marihi, no githomo ti kia bure to ne giteithagia mundu muturire-ini. Jeff Masharia ona kiarauga ni githomo kiria atureheire na muno makiria mutaratara wa Vision 2030 uria ari ugu turathi na mbere na kuhutithia wira nginya umuthi uyu. Sara Nyange na kiarauga maundu ni meri Thika Super Highway kana farafara ya Thika Road na githomo gitari marihi. Mari Johnny na kiarauga ni areheire andu ethi mawira na njira nene muno thutha wake kuguithia igoti ria kurehe boda boda guku bururi-ini. Hau niho cianjiriirie kuingiha guku bururi na njira nene na ni ihete andu aingi mawira. Joyce Juguna akiarauga ari ta mutaramu wa utonga wa bururi ni twaiguire wira uria arutire riria ari president wa bururi wa Kenya na arauga atiriri na arikorwo ni ahotire gutungata ari ta president miaka meigaingi. James Liki na kiarauga ni ndiramuririkana ari ta president mwega wendete thayo na ndakoragwo na ngui nyingi. Winfred Mutisia na kiarauga ari muthuri ni ndiramuririkana na farafara ya Thika Super Highway na ndire ndamwona arakarite na njira oro yothe. Ntuko tugithii na mbere na kurongoreria ndumiriri icio, tugithii na mbere na kwariria maundu matiganite megie president Mwai Kibaki. Tuke kuri we mheshimiwa Kamanda, atongoria na atetini maratariria o uria maramuririkana kana kindu kiria magiuga kia mumo kana maundu meri matatu maria mangimuririkana namo. We ahutirie kana kuinainie muturire waku ta mundu kiumbe na njira etariete? Mucokire kanyambe njuge atiriri muthuri ti Kibaki akorire ndio mutongoria Nairobi na akorire ogithurwo ona akorire ndi kano secretary general wa Nairobi Mungai wa Njoroge ari ciamani wakwa na doka kiama kia Democratic Party muthuri ucio ni aheire gitio muno. Gwiciria ni leadership quality ciakwa kionire na tugitwarana no kona mundu ati ndangimake decision ya Nairobi na ni president atau consulted ari official majority leader kana ari atathuritwo ni twakire na shadow ministers ndari shadow minister wa local government tudugikoretwo ndina maundu makanju muno tuoka akiwa thirikari ni adwira assistant minister wa local government irakuonia ria mundu muratwarana nake na gitio kiria arakuhe guoka andu aya mahurana nao aria twari nao akuhe nusu mukate kidogo araira mauma thirikari niguo ndaerevetirwo ngituika afuru minister. Gitio kiu kia mundu na gugwaka na rathi agigwaka gugutua mundu na gugutua na Kibaki ndangiakuheire wira atakuonete meciria maku uria mahana meciria maku mahana atia. The minister of sport ni ndathire all over the world ni ministry ona maundu maingi na riu warutwo kundu athiaga economy eto ndungia ke affordire guthie business on your own riu wagithii na thirikari na minister kana ndu githiaga business riu horo cio ri
nini ndawiciragia muno ngaciria oi mwathani tundareho kirathi giki kawira gaka kangigathira ri ni nguthi na mbere oro uguo no nguthi na mbere uguo kana ngacoka ikonomi yakwa no ri mahoya ma mwathani ukira mwathani haria undutite ndukajokia ho ukira mwathani waku we mwathani hau unginyitie ri ni wega onoko ndiguthi iguru muno ri njigoho njuge riu ni anjigire kirathi kiu na ndicokete thi na ndicokete uthi ni kana ndi mujumbe kana ndi mujumbe ri haria ndaigirwo ni Mwai ri Ngai ni andeithitie na ngaikara o uria adiga na uria wira uria aheire tondu ni waheire status iyo na ningihoya mwathani we umenyerere haria ndakinyio tu ne ndatwara iguru muno ri ndigatuwe muno njokete ndicokete thi koguo no ndimucokagiria ngatho njitikiria ngurege hanini mheshimiwa tombo tugutware kuria mwena wa Karen kuria mwandikitwa mohoro Julius Karithi wa munene araniria na umwe waria mari gitari kiube a president Kibaki ndagitari gikonyo kuria mwena wa Karen Karithi Julius ona ndigukuria miaraho yaku ihana atia ni njuri hana nduthe ntukiyo muthe ti muthenya wa gikiro ni muthenya wa gucakaya ngiguhe mweke unigetha wanari na ndagitari na njira imwe ko mwatumenyithie uria we agiririkana president Kibaki ari ta ndagitari wake to mautithanagia wira na njira ya hakuhi ni wega muno bururi wa Kenya ugithina mbere na gucakaya gikuo kia uria wari president Emilio Mwai wa Kibaki ni tucerete thiini wa thibitari wa Karen gukorwo tugitaukirwo tukienjera makiria rugano rwa president Kibaki uria agikaraga uria wakihanaga na thiini wa gikaro giki ni tukoretwo na kanya gutungana na ndagitari wa mirimu ya ngoro no ria mahinda kwa mahinda maturanagia na president Kibaki na koguo tukamenya ati no akorwo ena rugano ruingi muno rwigie hihi ugima wa mwiri wa mutigiri president Mwai wa Kibaki uria maturanagia na hihi maundu maria ona mendete kana motari matiganite megemainie no ugima wa mwiri ningura tugena ndereti ya imwe kwa imwe na ndagitari gikonyo munyiti ugeni Inoro TV waini wo muthi tukumathite nigetha tukuru tugitaukirwo nari rugano runa rwa uria ututigite uria wari president wa Kenya president Emilio Mwai wa Kibaki maundu-ini megemainie na ugima wa mwiri hihi muturire-ini waku muri na president wa mbere nyambe guhe kanya ka kumucaka ucoke ukindaririe ndeto ne gukinyiria atia na muturire-ini waku muri na Kibaki mwambanire ingi kuma ria oimire Makerere agitiga wira wa guthomithia ku Makerere University agiuka kurutira bururi uyu wira hingo ya muthuri mugatheti Jomo Kenyatta ndituwe uria bururi uyu wahanire kuma muthuri ucio Jomo Kenyatta atutiga miaka iyo 20 na kindu yarumireire na riria Mwai wa Kibaki atwikire ni akuoya bururi uyu akorire bururi wari utari handu hega maundu maria mari kuo maingi ni mathukite maria Kenyatta athondekete miikarire ya andu ndiari miega ushumi ndwari mwega mabarabara mashukuru na maundu maingi ona muthenya uria ehitithirio ni oigire na akiuga ati we atigirwo bururi ta bururi uhana ta nguo ndembuku na ni kwenda gucokaniririo na nitwi wira uria arutire bururi uyu muthenya o muthenya kiria tungirikana muno horo wake ni ati riria atwikire president mwaka wake wa mbere ni oigire ciana no muhaka icoke cukuru igathome tondu ni kwari ciana nyingi muno hindi iyo mwaka wa ngiri igiri na magana ithatu itathiaga cukuru na mwaka ucio wa mbere wa president Kibaki gutuika president ciana milioni 1 ni ciathire cukuru mbere iyo ciana cia cukuru cia tahita 60% no Kibaki atuika president ciana guthi cukuru ni ciathire makiria mahakui 90% na ucio ndu ndumwe mwega arutigeire akihingura macukuru ciana igithoma tondu maundu maria mothe mundu muthamaki kana ona muciari angihe ciana iture iririkanaga ni githomo
na kiu nikio atuheire na tukenete muno na ucio ni horo wake hati ni atutigite no twenda na tutigoro uguo to ni agituthomithire bururi wothe tugithoma mundu maria mangi mega na atutiga ritugithia na tukihota guthii na maundu maingi na mbere tondu ndikiwe ni mwagitirithania nake kahigwa kahinda nderetini igi ugima wa mwiri hini wake mutaraga maundu matiganite megi ugima wa mwiri ona ningi mukaraniria hamwe nake hihi ria mwisho kuonana nake kwariri na hihi ugima wake wa mwiri wataria ati ona matuko mau ari ogitinita president President Mwai Kibaki niwe atantuka president yagire na accident itari njega akiuma Machakos hwaini na agikinya thibitari ari na maundu maingi mari na mathina make ma kukorwo oinikite kuguru na guoko na maundu mangĩ macio na mbaru na maundu mangĩ matari mega muthenya ucio agwire na ngari koguo hindi yo nituonire twahirwo wĩra munene muno wa gũikaraga nake na kũrũmĩrĩra maũndũ macio mothe na ucio nĩ wĩra twarutire twĩ timu to ndiarĩ nyika twarĩ timu nene ya Dr. Mwinzi, Dr. David Olunya Luosh na madagĩtarĩ mangĩ tũrĩ hamwe ithuothe nĩ twarutire wĩra ũcio mũno tukiona piũ nĩ acoka kũgĩa na hinya na nĩ arutĩra bũrũri ũyũ wĩra na to bũrũri ũyũ witũ arutĩire wĩra wa Kenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ Mwai Honorable President Mwai wa Kibaki arĩ na bata kĩo mũno ni uiguano wa andu a Africa irathero East African Community todo ni amirumireire na akimirumirira kinya mabũrũri matano magituika ni maguthio kunyitana matuike ngwatanĩro ya mabũrũri ma East Africa Kenya, Uganda, Tanzania na Burundi na Rwanda. Ni tuongera Sudan na tuongera Congo na maundu mara ni gicire maramukenagia makiria horo-ini ucio ri ni ati mabũrũri macio uria we endaga makorwo makiruta kibiacara me hamwe ni macokanĩrĩire no ni endaga muno makiria na hau no ndaigua kiha muno tondu ni athie hatakinyite ni endaga mabũrũri macio makorwo mari na mbeca imwe ida twetaga na gĩthũngũ single currency na yo no twino iriuka no ucio wari undu umwe ungiamukeririe makiria korwo uhoro ucio no atuika riria ariho ni president warutire andu wira atakwenda kwihe mbere kana kwitua kuhe maritwa manene ona ni we ni arigire gwikirwo mbeca-ini mbica yake ni arigire gutuo kuhe maritwa mabarabara kana kundu kungi uria wari mutugo wa andu ake na ku mbere-ini wekire ari na bata nakio ni kuona ati o mundu ni agia na irio cia kuria andu ha indo na andu ha gukoma na ciana ciake ni cia thoma na uhoro ucio ni arutire na hinya muno ona hindi yo ari murwaru ena accident uria ndonire ingiruta ndingĩwa harĩ ndamwĩraga toni ithuĩ nĩ ithuĩ twathomaga kũrĩ we tondũ akĩrĩ mũũgĩ makĩria gũtũkĩra maũndũ-inĩ maingĩ no tugire ũrĩa twerutire nake kwĩnyihia na kwenda thayũ tondũ ndarĩ mũndũ wa kũhanyũkĩra maũndũ gũcokeria andũ kũnegenia andũ kũruma andũ ona mangĩamũrumire nĩ mũndũ warĩ no kirĩrĩria mũnene mũno na nĩkĩo bũrũri ũyũ wathire na mbere ũrĩa wathire ũũ atĩ akĩingĩra ũnene-inĩ economy ya Kenya yarĩ negative number yarĩ -2 miaka yake ya mbere 5 economy yoimire -2 ĩgĩthia kia +7 na kone athire na mbere oro ũguo ũtarĩ maũndũ maingĩ nĩ angĩathire na mbere kinya 10 na makĩria no maũndũ marĩa ekire mĩaka ĩyo yake yarĩho nĩ maũndũ ma gũtũra maririkanagwo no tuge nĩwe ithe wa Kenya njerũ the founder of New Kenya. Ndagĩtarĩ no ngurie nĩ tuonete thĩinĩ wa history maita maingĩ nĩ mwatwaranaga na Mzee Kibaki ona nje wa bũrũri mũkĩaria ndereti cianyu na mĩaka 90 ti kaũndũ kanini gukorwo akinyĩtie hihi kaida kau mwari nako hari kaundu ungiririkana kegi ugima wa mwiri kare ungiwa kahurite njeki muturire wa yes ora ndu matowera andu aige moy president na kubera ri madikana ati mundu anyuaga cohi rimwe ka white cup rimwe na rimwe no njugeri ha niguo andu meruta nake muthenya uria twoimire kiharo
Uhuru Park arĩkia gũtuka mũnene na asweyo in ehĩtithio twaingĩra ngari twaingĩra State House ũhoro ũcio wa maũndũ ma kũnyua njohi watigirwo hau kĩharo kuma rĩrĩa twathire State House the president ndarĩ hĩndĩ ona rĩmwe arĩ anyua njohi ya mũthemba o wothe discipline iyo yakuga atĩ mũnene wĩra nĩ ũyũ maũndũ mangĩ nĩ meterere nĩ maũndũ nderutire atĩ gũtirĩ ũtangĩenda gũtua na wĩke ũrĩa ũngĩenda tondũ nĩ mĩikarĩre yake ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathire na mbere na kwagĩra na nĩkĩona thire kinya mĩaka 90 andũ angĩ marĩa rika rĩake nĩ mathire mbere yake ona matarĩ arwaru take hĩndĩ ĩyo na nĩ ronire ũrĩa agĩte na hinya na agaikara mĩaka ĩyo kinya mĩaka 90 no nĩ kwĩmenyerera na gwĩka maũndũ marĩa mũraiguana na ndagĩtarĩ na kuona nĩ gũkĩra na wacera ta ku State House nĩ okagira agathiĩ walk maita maingĩ mũno kinya mwĩrĩ ũkagĩa na hinya na kũrĩa irio iria ironekana ci na ũgima wa mwĩrĩ mwega no kĩrĩa kĩbata nĩ ũrandonaga arĩ mwathĩkĩri ndagĩtarĩ angerirwo kaũndũ one no muonithie nĩ gũtũgũthiĩ ndarĩ maũndũ maingĩ ma gũkararia kana ma kuga anga nĩ niĩ njũĩ kana ona rĩ president nĩ agũthikĩrĩria tondũ ũcio nĩguo warĩ ũndũ mũnene wa President Kibaki ũhoro ũcio wa gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga ona ũngĩokire kũmwĩra kaũndũ akamba gũkwĩra wewe ndiye unajua tuambie tusikilize agĩgũthikĩrĩria aigua no aima njaga aikwĩra lakini hapa pengine twĩke ono na bũrũri ũyũ nĩ wathire na mbere mũno ona maũndũ mena tũno ũmũthĩ mekĩrwo nĩ thirikari ĩno ya President Uhuru mekĩrwo tondũ nĩ yakire foundation ĩyo harĩa tũkwambĩrĩria na tũthiĩ na mbere nĩ mũndũ twabatiĩ gũtũĩ nake mĩaka mĩingĩ tondũ korwo nĩ atuĩkĩte president kũu mbere into 1992 kana 1978 kana ona rĩu 1997 maũndũ mangĩarĩ manene mũno no ũrĩa gwathire na ũrĩa Ngai abangĩte na tũgĩtĩkĩra na ũrĩa tũrutĩire wega na tũgũtũra tũmũririkanaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire ciana citũ igĩthoma tukiinĩkĩrĩria nĩ watarĩria wauga atĩ President Kibaki nĩ ateithĩrĩirie thibitarĩ ona ũyũ gũkorwo ũrĩ na wĩyathi ũrĩa wĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ ũcoke ũrĩngĩ na gũtwĩra hihi atiga ithenya rĩrĩkũ kũrĩ we tawe watũranagia nake mahinda kwa mahinda ũkĩmũtaraga maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ no ngwĩre atĩ President Kibaki atananeneha nĩ twageretie gwaka thibitarĩ na tũkaremwo tondũ kwarĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũno ya thirikari no rĩrĩa nenehire mĩhĩnga ĩyo yothe ya ũbiacara na andũ aingĩ nĩ moĩ nĩ yeheririo tũkĩgĩa na wĩyathi wa gwĩka maũndũ maku ma biacara ũrĩa ũkuona na ũrĩa ũkũhota thirikari mĩhĩnga yothe yarĩho ĩkĩeherio na nĩkĩo tũhotire ona ithuĩ gwaka Karen Hospital na tũithirika nĩ andũ aingĩ mũno marĩ na mabiacara maingĩ mahotire kũmaruta wega rĩrĩa President Kibaki anenehire ona mĩkombo ĩkĩgĩa raithi tondũ nĩ atigire gũkomba mbeca nyingĩ kuma mabengi ma gũkũ na kĩrĩa kĩbata mũno ũhoro wa corruption ũgĩthira tondũ no ngũririkanie mwaka wa mbere wa President Kibaki ona wananchi nĩ manyitaga mũborithi angĩonio nĩ aretia ihaki kana handũ na akanyitwo nĩ andũ na ũhoro ũcio wa corruption nĩ ehĩtire o rĩrĩa atuĩkire mũnene akiuga gũkũ bũrũri ũyũ ũhoro ũyũ wa kũiya indo cia mũingĩ nĩ ũgũthira na nĩ wathirire rĩrĩa anehire nĩ acokire akĩra andũ nĩ agũthondeka maũndũ ma bũrũri nĩguo bũrũri ũhote kũrutĩra andũ wĩra no tikũmahingĩrĩria ũrĩa marutaga wĩra wake koguo andũ a biacara nĩ moĩ atĩ mĩaka ĩyo ya Kibaki yarĩho nĩ monire maũndũ mega na nĩ makũhopu na thirikari itũ ĩno nĩ ĩgoka nĩ gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio no niĩ ũhoro-inĩ wakwa kibinafsi nĩ ndagĩtarĩ mwenyewe nĩ ndona nĩ ndate mũrata wakwa mũndũ ndendete mũno mũndũ ndendekĩtie mũno tondũ rĩrĩa athondekire kĩama kĩa DP Democratic Party no ngwĩre niĩ ndaingĩrire kĩama kĩu na ngĩtuĩka life member na thiĩ ndaingĩra kĩama kĩngĩ no ndaingĩrire kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ndetĩkĩtie na ũrĩa ndehokete atĩ Mwai Kibaki nĩ agũtwara bũrũri ũyũ na mbere na njĩra njega na noguo ekire tũrĩkĩrĩrie na gaka tondũ wangũ nĩ wangũ ndagĩtarĩ nĩ tũĩ mũthewi
Kibaki muno niendete uhoro wa mathekania na ngwihoka hihi ona riria ugima wake wa mwiri wake huororokeire hihi hari hindi mwekoraga ona ni murathika ona hinyiririo ni muturire wiki ugima wake wa mwiri. Ucio ni wama. Mr. Mwai Kibaki, President Kibaki, ndari mundu wa kumakio ntu maundu nini. Ona hindi yo agwa na ngari nagia na majaraha macio maingi gutire hingo ari onekana ta mundu urababaika kana retigira. Ontugithi London na oinikite kuguru na baru na guoko athire eyumiriirie fiu na agikinya na ndari mundu agute agicokia kana kuhana kana kuga hana haha ni mundu wonaga mbere. Kibaki ndari ira adira korahana ucio ungamuri horo wa ira ucio no atu yo ni bure ketu horo wake wa rucio maudin make mothe mare marucio na mundu wale asiuse wale mathekani na kuthini ngoro ni ciake thone athekagirira andu ni kuona kira television na kona andu makimuruma akadora akanyira hawa wanafikiri nitawajibu ayakaguo koguo basi tuendelee kutudwa atida akirumira maundu ma andu marumagirira matari bata ndare wa muthemba ucio. Ni thengi muno ndagitari no kienyu kia Dereti na ndagitari Dan Igikonyo uria mahinda kwa mahinda aturanagia na president uria wari president witu wa gatatu mzee mundu witwo Kibaki na ni agutariria uria magituranagia nake Dereti ni egie ugimo wa mwiri na thabari yake ya ugimo wa mwiri na gakiuga ati ni muthuri we yumagiriria ona kuri no gwati no kienyu nitukorwo tugikindira maya na mangi maingi thini wa mohoro maitu maria makurumira Dereti ni eigi ugimo wa mwiri wa muria wari kana mutigaire president Kibaki kuma guku thibitari-ini wa Karen jitagwo Julius Kareithi wa munene. Thank you muno Julius Kareithi wa munene ngatho cia mwanya ni kwanirie na ndagitari Gikonyo kuma kuria thibitari wa Karen guku thini wa kaunti ya Nairobi ari ndagitari kiumbe kana personal doctor wa president Kibaki. Mheshimiwa Kamanda mbere ya twajirie kwa ya ndumĩrĩri icio ũgũtaragĩria ũrĩa ũtaconorire mũthee Kibaki na ngeri horo wa kumuconera ndĩrari horo wĩgiĩ no agweta ũrĩa performance na maũndũ marĩa mangĩ one no ũrĩa akwambatĩirie akũiga harĩ igũrũ ndwacokire na thĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩu athomire gĩkĩ wamũkĩra gĩthomo kĩu kuma harĩ we harĩa akũigire ndwacokire na thĩ leka njuge tondũ uria mutongoria muri nake uria urathoma maundu ri noguo nawe mundu mugi wagirire kumenya tariu ni ngwiciria hinde mwe ndalucigite 207 uria gwathire akijita nigetha ahe chairman wa parastato kithingi mwana munene urahete hinya muingi muno ni ndirari minister wa kuhe andu aya wira riu ajokia riu ningi majathage na ni uradute minister ngama appointaga riu niko no ngurie ri tondu petition yakwa no irathi na mbere na ndahota gucoka ri ndio ndari na petition ni ngwiciria ngwire ni thank you no ni uhoro wa gutuika chairman na ndirari minister riu ni conflict of interest na andu aria ndirathaga ndi minister riu nio ningi ndi nao etire andu etire mundu etagwo Muthagura kimwe tiriri tera andu aria marathumbura haha ma minister maria mothe maragire wira umere maina wa kamanda urauga kama tangikona discipline teo matige guthumbura mamenye marathi kuri andu aria marari junior aria arathaga niwo aracokaga iyo kona onawe no wagiriire onawe kuhe obisi yaku giteo ngikoro ngai ni akwambararirie uguo waga agukinya kure we minister ba andu acio mararipotaga kuri we ningi no acoka kuri oguo ngiamba ningirega wira ucio na agikena muno no aigua akeana example akiuga riu ri ingikoragwo na andu tawe ri
marina discipline ira wina yori bururio no koroega tudu andu magwaga ona ne arenda wira ukehate ne arenda ki riu magaturaga huma mathumburaga munene koguo ni mundu na ningĩ nĩ arĩ ndũgũ na nĩ athomete andũ ake na akamenda na ndũĩ na ngoro ndũĩ mũgĩkũyũ auga wendo wa mũndũ rĩmwe nduonanaga wĩikaraga ngoro-inĩ no mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa endete nĩ amendete na ngoro ngũririkana ta rĩmwe ndarĩ na ũhiki wa mwanake wakwa na ndarĩ kuo arĩ na state visits Tanzania kĩoni nĩ ũkũririkana na ũhoro ũcio nĩ wamũturaga mũno atĩ kana nĩ egũkũhiki kana nĩ ekũhota gũkanja ngĩmwĩra mũnene ũcio hatirĩ na thĩna no acoka mũthenya ũyũ ũngĩ anjĩrire ndĩmũrehere ciana icio acihe blessing na ikorwo nake na family yake na mũtumia wake icio ti mũndũ ndũigana mangĩkũhe gĩtĩo agoka karathima ciana ciaku agacihe ciugo cigana ũna na agakĩmahe word of advice rĩu ũkaigua wĩ honored rĩu ona ũkĩmũrutĩra wĩra arĩ president rĩ ũramũrutĩra wĩra na ngoro na mũndũ ũrona nĩ arakũhe gĩtĩo na nĩ arakwendera andũ aku nĩ tondũ mũndũ gũkwĩra ndehera andũ aku na nĩ ndaigua ndĩ deputy to ndirĩ kuo na rĩu no mũhaka andũ acio marehe ona mahũrwo kabica nao na akĩmone ũrĩa athuri rĩu ũkona ndigwĩciria kũrĩa andũ angĩ mũndũ mũngĩ akorirwo mwĩndũgũ kinya mũico mũndũ ũrarĩ mũndũ wa mwanya na ndigwĩciria no kuoneke mũndũ wa mũthemba ũyũ thengiũ mũno mheshimiwa Kĩoni tũgĩũka mũkĩro ũyũ ũngĩ kana kũrĩ we harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tũtaga na gĩthũngũ conflict resolution kana nĩ hakorwo na ngarari nĩ hakorwo na maũndũ ũrona matirathiĩ wega ta rĩu arĩ ta president ndudu yake ya minister nĩ waiguaga nĩ acenjania minister mũna ũcio nĩ ehera ũyũ ũngĩ nĩ oka na mheshimiwa kamanda nĩ atwĩra haha no nawe nĩ gũtũtarĩirie ndahiũhaga kũrakara nĩ haha hakinyagwo nake akaigua rĩu rĩ nani nĩ nginyire mũico wehera gĩturwa-inĩ kĩu reke wĩra ũcio ũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ ng'ani gwĩciria ũrĩ gũtuĩka ũrĩ gũkinya handũ mandaraka ũrĩ na andũ anyinyi gũgũkĩra kũu thĩ nĩ gũkinyaga handũ ũkona mũndũ no ng'ania no acenjio no athiĩ hana tondũ nĩona we haha nĩho hiĩ ũngĩruta wega gũkĩra harĩa na ataneka ũguo no nginya agwĩte ametaga na kamera wewe mimi nataka uwe hapa naona hii na hii na hii na hii magakiaria ndũĩ nĩ cabinet nĩ ũgũkorwo na mweke wa kũmwĩra nĩ waiganĩra kana ndũrenda makoragwo magĩcokia tondũ nĩ gũkorwo mũdiscussite hii na hii na hii ukienda pale nataka ufanye hii na hii na hii kwa sababu huko saa ingine mambo naenda polepole nangetaka kana no nyende kuandika kaho kahora koguo nĩ discussaga na mũndũ atĩ akiuma kũu ona andũ angĩ mana marũrũ aca ndangĩona karũrũ koguo ti ageta ndudu ya minister akamathomera no nĩ harĩ rĩrĩ Kĩoni Kibaki nĩ respected institutions yake iria hete wĩra nĩ kwarĩ head of public service head of public service wetagwo Mũthaũra ndũĩ nĩ ũkĩhetwo wĩra wa nyabara ya ministers ona akĩsama hau ithe twarakĩmenya andũ mararuta wĩra na namna gani mostly nĩwe wandĩkaga riko tondũ ũcio nĩ make nĩ araigua inegene na gũkũ nĩ kũraigua kũrathiĩ rĩu nĩ hinya mũno president angĩakararirie ũrĩa Mũthaũra areciria wĩra ũreka atĩa tondũ nĩkĩo kĩrĩ na institution icio ona intelligent ti ũrĩa rĩu gũkoragwo na andũ ona mũrebi ũranyua katũndũ ũrĩa ũngĩ ũranyua kayore nake nĩo mara-advise andũ o ta ũrĩa Moi etagwo nĩ Cibũ na ũrĩa ũngĩ ũkaigua nĩ ũbutirwo nĩ ũndũ wa advice ya Cibũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũyũ ahũthagĩra system
na andu aria hete wira. You can't have a head of civil service na drako advice kana gakwira thirikari riu onake akamuheithia mahinya manene muno. Ma minister na PS makamenyaga uyu niwe maitho ma munene na angimenya uria wira utararutika wega no ariheana recommendation tikaingĩ recommendation cia Muthaura ingĩaregirwo nĩ muthuri uyu aca tondu nake muthuri ucio wetagwo Muthaura niĩ ndire ndona head of civil service wari tondu most of the times twi minister niwe twariraga nake ti Kibaki twariraga na Muthaura ugigakinya he president mwambe muikare na Muthaura agutaririe nake equally hanaga ota Kibaki mutwarane nake wamwira PS wakwa ti mwega reko no ri we nake akamba gutwiria na intelligent ariwa gicoka gutwara munene ri aratwara horo mukinyaniru na muyu ukaigwa mundu ucio ni wehererio na oye ni agukwira ndakuma rucio kanoke ndakatombe tutwirie. Thank you muheshimiwa. Bwana Kioni hari handu hakinyire muthuri ugwitwo Mwai wa Kibaki ari president wa keri wa bururi president Moi ona keri president umwonwe watigeirio ri ungi mana korwo mari arata no he hindi hana korwo na ngarari urata ucio aurimeire atia tonda no thutha wake gutuika president gutiri mundu ari no utho nake ukomaka muno tondu Mheshimiwa Mwai Kibaki oya ndigwicia kuri handu kanaga mari na ngui na muthuri gwetwo Moi tondu ninguririkana muthenya umwe twikarite uguo weekend kijuria kurathia atia bururi ngimwira gutina thina ni kwega your excellency tondu ni koragwo na maundu maingi muno rucini president yaheagwo briefings na briefs cia bururi uria ikaire ni undu wa institution iciraigu Mheshimiwa Kamanda Kiwete tondu gwakire iterege no nginya arekirwo uria bururi ikaire niendaga muno kumenya uria gwikaire na muthenya umwe tukera ngiogo gikiugo uria andu amwe mari uncomfortable ni undu wa miario irarekio ni some of the ministers against Moi the former president gimana miario yori niratuma muthuri ucio ni miario ya monanagia ri uria thanaga watani wake uria thanaga wana no uria kwagiririe gwikatia agiririe guthio na kuriithia rure twarakera ngiugo ni gudakimuri ndeto icio niratuma muthuri tocio atuike very restless na miaka yake na twambe turikana muthuri ucio arite bururi uyu miaka 24 na kina gutari na thakame yaitagwo mabururi maria mangi magikate mena thina riu twakinywa cai uguo ngikimwira uria kwana na ndeto cia mundu ucio kija na sasa tutaweza fanya nini ni Your Excellency nigetha tuike comfortable na huruke na gwikiria munginywa gikombe gia cai tondu ni muya-ini ri munywe cai hamwe ri nweke atia no igwa rina thayo muingi muno akiga kija na kwa nini hiyo haiwezi fanyika wewe kwenda ita huyu mtu watu yake huko uulize ataweza kuja hapa siku gani nindadhiria kichoka wabishi ningehura rokorio timo rokorio la kulimanga hiyo angekemwera mkubwa wako wapi huko Kambarak au mko Kibera haje tuko Kambarak yes Mheshimiwa His Excellency anasema wataweza kunywa kikombe siku gani kikombe ya chai siku gani mwacha niulize within a short time akurathi mwakiuga Jumaine ni sawa Moi akari nitari tayari ninda chwako mundu ngoria ngeria no problem anje tuthondeka matha na kena kimoya giuka
no wandu hao kare wo ikio kina timu yake yo andu wote akure othe timu ya they were excited the whole lot. You see, tukio le mat wakiri hapo kunywa chai kutoka magidi karahan kutoka sai chikoyo was a very happy night. Kugwo Kibaki timundu wa ukuania acha mari akarekia na akarekia na ti andu ingi mangeciririe maundu macio no mekete no mekeke no ni njui kuri ngoro imwe cia inami itangĩendire oke itangĩendire kuhanĩke ũguo. You see, ito nĩ makwenda gũtindĩkaga makonaga tarĩ handũ tarĩ gathima. Now that was it, and who was that sort of a man. Nginya kũrĩa gwitũ mũciĩ ona kũrĩa hũragwo nĩ arĩa angĩ ma MP matume magĩtũmĩrwo na nĩ waiguire mheshimiwa gwetire nginya andũ akuma nja etagwo political tourists ona moka ndũngĩigua akĩnegena kana akĩmacoka akĩmaruma kana agĩcoka no way ndũngĩigua. Koguo nĩ mũndũ wa mwanya I haven't seen people like him. Tukiuma haha rĩrĩa agũire na ndege agwa na sore na ngari arĩa Machakos nĩ ndahũrirwo thimũ immediately and I was then working for Securico. I was general manager Securico mwena-inĩ wa thigari na kina mbeca ndahũrirwo thimũ ngĩrwo kwa hana nĩ ndoirwo magũrũ ngĩũka thibitarĩ ngĩmweterera gũkũ Nairobi agĩkinya kiuga ngari gĩtwarwo akĩrehwo tukiuma hau twagĩthire London and we stayed there for all the time nginya rĩrĩa twacokire na ndariganagĩrwo na record ng'ani areka atĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twekaga campaign na Raila yaoragia hendo na koragia hii kule nyumbani watu wanafanya nini. Every at 9 o'clock takoragwo thimo ingera kumenya brief yule kule campaign ile thire atia he had all the confidence ya ndo arema kutaka wĩra ũcio na rũciũ magathie kuna tinga kana ngera leo na ningathi kama brief hiyo sawa kabisa. Tukichoka ukahare airport tukiuma airport niwe ndangĩahotire gwĩkata gũkĩgeria andũ no kũmenya guoko gũkũ nĩ kũngĩagithagia andũ na ngingo ndangĩahotire. I was up there with him. Okay. Rĩu gũkũ nĩguo gwokekagwo watu wote ni wetu amwĩra wote wanakujia sisi twende uchaguzi basi maneno yabariki na hiyo ni vizuri kwa Kenneth view. He was a very nice man. Thank you. Mheshimiwa Kamanda nigetha tukurekererio kwenda gututiga kindu thinacara hau uguo ri korwo muthi no urugame handu na kafuku na karatathi atongoria riothe marenda gutuika president thiini wa bururi wa Kenya umatikire maundu maria mothe ungienda mako makihanana na ma Kibaki nigetha ukorwo ri nama mundu uri ugatuika president wa bururi uyu ne karuta wira mwega ri ni maundu mariku ungetika? Akwe maundu maingi muno ingikenda kuga no mucoki no andu matikiumbagwo na ngumi imwe andu mombagwo na meciria tofauti na mirutira yao ya wira ni tofauti na kure ingiuria andu aria mangienda gutuika atongoria bururi uyu ri wa mbere ni ukiririria munene muno watuika mutongoria na kwihe kahinda ga kuhota gukorwo ukimenya andu aria marakurutira wira uria mareka na gucamanagia na atongoria. Muthuri uyu ndakicamanagia na andu aingi muno no ni athondekete Harambee House ugathie ukona Muthaura wi mujumbe muria ajumbe tana kana atano mwathie mwe appointment icio
Muthaura agathondeka appointment iyo president agoka Harambee House tondu oka Harambee House ri ni agwita ma officer ma thirikari office yake nigetha uria ukwendaga na agakorwo ajumbe acio maugite niki marenda kwao tondu ngigikorenda urakenda guthi kuona president umwone uthio indu akimuona ne mathina ibataro riria winayo riu no muhaka mabataro macio ri ukorwo ukiandikithitie nigetha munene agicoka guka ri areta kinya officers acio nigetha maundu maku riu andu aria mariritaga nake ni maiguaga ari mundu urateithia mutongoria muno. One thing ni mohota kuonana nake ni arakinyirika ku gukinyirika and like today uyu ni muthuri wakinyirikaga ni mundu wothe ukwenda kumuona through office ya head of civil service akaheana system ciake ikaruta wira no gatwika riu ona ndora kaingi ndonagira jumbe state house state ya house ni ya functions no riria kuri nodu wa constituency okon mujumbe arenda maundu ma constituency is Harambee House head of civil service akoro hau na minister concerned makoro ho nigetha monanie niki uranegena na wira ucio ndurarutika uguo no turie andu aria mangithurwo otigari utrona tari muthuri ugithurwo ria onake no muthuri riu no mundu wikitio miaka na ni ndimurorete nake ndarora Raila ria miturutiro yake ya wira gutuika muingi niguo ni muingi niguo akiuga niguo ugakorwo ugikiuga ri ni ukuona mithire yake ni yakuona ndundu na ni yakuona njumbe ni onaga njumbe na njira iria igwete riu tondu ungikorwo ndurona andu aria mathuritwo ona andu acio mathuritwo no ukorwo ona ciana ciaku mundu gwitwo mucoki ciana ciaku ingigimara ri muikaraga thina cio hau ona mugitua cira waku ukimenya ni we wina kihoto no tu ni urenda andu aya matikana kuria ciuria muno ri ukamahe kahinda ukamathikiriria no age guthii na uria marauga no ni mekuona ni maririe na ithe wao matikauga matie no moni hari ithe maikaraga thi nake no ngikorwo ndukamona andu aria menago uga ni we wa maciarire na wa maciarire riu ni mwagiri ni kunumira tuninda maciarire ndu yona ni wagite ciana riu uguo tuo muthuri uyu ahanaga ndangiakwirire uthuritwo na kiama giake kia DP ati ni giake tondu tariu ithuĩ twathuragwo ona ciama cia Democratic Party ni worutire mbeca ni wothondekire no na rimwe ndangienda gukuririkania wokire atia kuu kana waumire naku angi ni maririkania na gia ndutigane kiama giakwa ungiathurirwo nu ndungiaiguire tigane nie ndungiri ha tigane nie ukwiraga ndutigane nie ndungiri haha ri riu ndungiaiguire mitugo iyo na nikio onaga muthuri toyo araumire gite andu othe mamwendete na mena ngoro njega muno nake koguo korwo atongoria ni meciria uguo makamenya ati gutiri mundu agini gwathana na githuri na andu kuhe andu gitio tondu mundu athurwo ri regardless ure hana kana ndena kiratu kana atia kana umite nyumba iriku ni athurirwo ni muingi mundu ucio mu respect no muonie ni wa bata ngia kumuonia tu wa bata ri riu riu ni barenge wathondeka ari president muno makiria thutha wake kwa president na thirikari ino moire hamwe na uria na mutongoria wake makia ODM mihinda-ini riri thirikari yao tondu yakire thirikari yao marieri ni kwagiaga na inegene muno rimwe ugatuika Kibaki ni akiraga muno haha ino niyo mbica iria riu ithuĩ tuonaga ithuĩ tutari thirikari tutaramenya kiria kirathii na mbere haria niki giathiaga na mbere meciria-ini make tondu ni arekaga andu marie muno yakirite oro uguo no riu thutha-ini agwicoka riu aheane morio wake gukira kuu ni gwake nikuo kwa muteithagia muno tondu ungikorwo na mundu akururumbuka nawe urirumbuke ri ni ukirigano mundu uria ungihoria bururi riu gukira kuu nikuo kwaninaga andu muno na silent rimwe ri ni gunaga muno agunagwo ni uguo gwikira akarumwo muno agaikara riria riuga kaundu kamwe ri akuga tari itheru auga tari itheru ri
itherå rä u rä kona nä neutralize maå ndå ona andå ake nä mekurumana må no na aya angä na no å kå igua agä kwä ra hi twende polepole pana kipisa sana wachana sana na hii maneno ambao tigane na maya hanini leka ciuma negene tiga kunegenania nao kuguo nä må tongoria wa muthemba ucio ti wa ngũĩ na nä oä atä ndagä ka ya mũico kä hoto no kä å kä rä hotana ti mbara nä kä hoto na thiä na kä hoto guo rä ona thiä na kä hoto no onire arerekia yake 10 andå mamwete gä tä ahurå ka rä u å horo andå mamwete gä tä kå rä makahurå ka mathaka magagä na må ndå wa kå mauma na kuga no maugire maå ru marä a maneka no ti mawega rä må thuri å araririkanwo nä andå na andå arä a manaruta wä ra nao kå rä marutire na moi maminista manegenaga må no kå rä marutire no hä ndä ya Jomo ndiguaga andå makä negena hä ndä ya moi igua nä twaturutirwo å ru må no no rä u må thuri å yå andå arä othe twarutire wä ra nake today tå ragia kaä gå tangä gä a må thamaki å ngä na tå kauga atä rä rä Ngai arekire atä a atwathä o mä aka 10 katangä å kä te hihi na hau kabere-inä na bå rå ri å ngä acenjetie kå nene må no no tå ndå gä kå kiugaga ihinda rä a Ngai nä rä o rä aga Ngai atå hete atå tongorie mekerä kå oyo 10 na tå re tå ndä ramanyithä twä na ndagä ingä ciganona ngwendaga na njä ra nguhä må no å tå tarä rie Mwai Kibaki arä ta må ciari arä ithe wa ciana ciake ahanaga atä na njä ra nguhä tå kä rä kie very accessible kå rä ciana ciake o tiga no nginya wa appreciate atä maica ma Kibaki mothe nä service to people noguo ti kuga atä ndarä na mathaa mau ma family yake no nä ahota ku management yake ya time was first class to nä amenyaga time mathaa ma andå ake nä amenyaga na mathaa ma mũingĩ no kai ma mũingĩ kaũndũ kamwe ndonire special about him ũngĩathire kũmuona ũhoe mũcemanie nake ũmũhe ũgegirie kũmũhe problem yaku as an individual you deal with you all right but kĩrĩa akenagĩra mũno angĩaiguire kũrĩ andũ marĩ hana kĩhingo-inĩ andũ ta 10 kana 20 acio nĩo mamũkenagia na kũrĩ hĩndĩ ona hĩndĩ akinyĩte ndathomaga maratathi ma hĩndĩ ya ũkoroni akerwo nĩ arĩ na mentality ta communism ya kwenda andũ community ũguo tũrendaga maũndũ marĩa ma kũguna andũ aingĩ gũkĩra mũndũ individual ũguo nĩguo ahanaga na nĩkĩo ũtangĩonire kaingĩ na kaingĩ arakarĩte na rĩrĩa arakarĩte mũno ngĩigua arakarĩte tondũ ndanona ihinda rĩmwe no arĩkirie ndeto icio na hiyo nĩ ũkumbavu primitivity akehera hau hiyo topic nĩ athira nĩ hera hau asante na mũgathiĩ na mbere na maũndũ macio mũno hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kinyĩte kĩ ndũĩ nĩ akichinina rĩoiga hiyo nĩ ũkumbavu asante sana is not for it yeah thengio muno twacokeria ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitana na ithuä atongoria arä a tuma nao gå kå studio nä Maina Kamanda anarutithania wä ra nake akaruta wä ra rungu rwa president Mwai Kibaki na mbica ä rä a tå racorerwo ya må thuri å president Mwai Kibaki nä mbica ä rahanana ya wĩnyihia wake å ruti wa wä ra ndendete ngũĩ na nä endete å rå mwe ngatho cia mwanya å cio ngä tuma nake nä Esau Kioni twacokeria ngatho cia mwanya nawe nä gwä tä kä ra kå nyitana no reke ngwĩre kiugo kĩmwe kĩa kũnina kĩa mũthia etĩkĩtie ũũ Kibaki atĩ ũngĩona opportunity in life ti opportunity ya gũthiĩ gũtaha gwĩtahĩra we mwene nĩ opportunity ya kũhe service to the people ũcio warĩ nĩ kũgwetete ũguo nĩ ũhoro nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩ na quote nĩ akutagwo kaingĩ mũno nĩ akutagwo not only here even outside Kenya thank you muno Esau Kioni autithania wĩra na njĩra ya hakuhĩ mũno
na President Kibaki Maina Kamanda mheshimiwa nake arutite wira muno makiria ari ruguru wake na ni agithomire maundu maingi thina mbere na utoreria tugithina mbere na kuririkana President Mwai Kibaki hau neho tukwamba tutithi hanini no na cihanda thae mona nginya tha ithatu ko na ripoti nyingi muno makiria iguru rigie kuririkana na gukungwira muturire wa President Mwai Kibaki. Njitago muriuki wa mucoki ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithwe gia hwaini mwega. No tuone mũgũnda na 3,300